Wigai muyoneri wonire ifurahemu yurume kihikeni. Wigai muyoneri wonire ifurahemu yurume kihikeni. Wigai muyoneri wonire ifurahemu yurume kihikeni. Kanitha mwithagathaga Jesu witwakirie gushoka na kiorio komete toro ni araure meshiria make. Ndirona Jerusalem, ndirona haleluya, ndirona Jerusalem kiaruluka tuinuke. Ndirona Jerusalem, ndirona haleluya, ndirona Jerusalem kiaruluka tuinuke. Wigai utaotaguo oriona kandari. Wigai utaotaguo midio na midi. Wigai utaotaguo oriona kanari. Wigai utaotaguo midio na midi. Ukirutai Siraheri Misri na duotuo. Wigai utaotaguo midio na midi. Ukirutai Siraheri Misri na duotuo. Wigai utaotaguo midio na midi. Wigai utaotaguo oriona kanari. Wigai utaotaguo midio na midi. Wigai utaotaguo oriona kanari. Wigai utaotaguo midio na midi. Uria wothe kwihokete ona githigithanio. Wigai utaotaguo niwe mumuhotani. Wigai utaotaguo oriona kanari. Wigai utaotaguo midio na midi. Wigai utaotaguo oriona kanari. Wigai utaotaguo. Kigosho reggae mashapa na iketo ni Naomi Wajiro. Mutukanio wa nyimbo nyingi ikainwo na reggae version. Good morning ati ye. Ire kumatha ici muthikiriria ni githaa gia thiririka, ni githaa gia kumatha, ni githaa gia guthukuma, githaa gia gutukura wira. Mathani matatu ni kumatha ici nginya cia thaa mugwanja cia miarao. Haria hothe uri, how are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia. Ni urairie mwaki ni rokire kumatha twaitinagwo ni ithayo ici na ko twacimatha tucione irumia moko ciarumia moko nake Ngai atuteithie gucira mata. It is a beautiful Tuesday morning and the holiday mood is on. Happy holidays to you. Kwanyu kuhana atia wa mathaa ni urokire kana ona nyora igua ta ithui. Onago muthara fide oi we anago ne Jesu. Oh narwa na metoke hare Jesu thakame ode mataga.
Ni Tuesday tariki 9 mweri wa Disemba mwakani wa 2025 thainya ihanditwe kana dakika 28 ceceni yaku na Inooro FM na ngatho cia mwanya nego twenda gutucagura hamwe na gututua ceceni yaku Kenya na Korea na Kenya. Asante sana tukore favor ya Ngai etidania nawe hau thire komatha ndukainuke mwaka matheri hau rokire wa matha reke gokonuke gitunguru ereke Ngai acenjie muturire waku namna gani na tu live muna Facebook page yetu ta Inooro FM, tu live YouTube Inooro FM, X ni Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram Inooro FM _official kwa wothe muthikereria guthoka tuke munata bitu twarerie na njira SMS athie kuria gwa 22989 ucio ni mwena wa text kana SMS tweria terere Tuesday kwira gutwarithia ate 22989 na todo troiga mudi ya holiday leo ni troiga Christmas ni gukeroka kwa Inooro FM muthikereria kwina kiheo gya Christmas kuremenya kurithirania mweke waku wakumana ciringi 10,000 thiini wa githaa giki giathiririka ciringi 10,000 muthikereria athio kurega kuo thondekwo ndwara thondekwo ciara mina ndwara thondekwo njuiri twara ciana handu ikene ciringi 10,000 kumenya Inooro tugutuge etagwo changamkia Chrisi na goko no ciurio rorio ciege Inooro FM na mamerekia wayo na tafarira ciayo. For example no urio tiriri tafarira yathiririka irehagwo no ni wakarene na kamore na gikonyore kanerehagwo ni muturi wa muiro just that agocokia kiuria kiuria kwagireire point igana rimwe na niguo thake niguo korwo na mweke uyu thie thimu-ini yaku hura *236 *2# *236 *2# 3 nigucokia ciuria nyingi cokia kia mbere gia kere gia gatatu ugatitukiringa draw we niwe kuonekana ucoketie ciuria iria nyingi muno *236 *2# etagwo changamkia Chrisi na todo ni twakura riwera murata ere murata mundu withoko-ini mundu wigakari-ini gake agithie handu wena tuktuk wena nduthi we dereva wa matatu kuite athii mugithie handu kana mukihunduka na muko ndani ya Inooro. Good morning urigithia gifungo kigima kia rwimbo rwa muthikereria riu haha ni kwambatia Wairo ni gukunja cati wega kumithuna niguo tukao twetiare komatha. Good morning kuria no ni gari ya matuine na hanuke ne bitechi jokeji kiego kumuhuko dore kana ni ditetiti kuria no ni gari ya matuine na hanuke ne bitechi jokeji kiego kumuhuko dore kana ni ditetiti todo daigwe kureri othe nige yakora digirugama na muthara faini ni hanene harige ofia ya iguru hine urete fea ya matuine tigiti wa guthiguru wonagwo muthara faini uheanagwo ni Jesu narwa na metoke hare Jesu thakame ode mataga berio we yana thakame murate oni ofia withoko higuri tuthitichi tutima shugo marigu narimu uroroka na wonyama ngotore uhuthire tigiti wa matuini withoko higuri tuthitichi tutima shugo marigu narimu uroroka na wonyama ngotore uhuthire tigiti wa matuini wiru mutio na gicambio johithigara wishina otharia thokwere hikure ni saitani itumite aike mariefia hine urete fea ya matuine tigiti wa guthiguru wonagwo muthara faide uheanagwo ni Jesu narwa na metoke hare Jesu thakame ode mataga utherio umeana thakame murate oni ofia musaikio gakafu-ini ni nyina ono ni mwiritu wa muthamaki oriria areraga mai-ini wendo wa Ngai no wa mwethega wetwo mundu waku mwokithagia mwendie kirema miwao museigwirire kwa tethuru kuria kihiga kia iri mwathani ndukakuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia
kiaria mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaria maũndũ mothe nĩ mekĩkaga mega kwa andũ arĩa mehokete Ngai no kuoneke mũtino ũrie Ngai baba Ngai ndũraga ndĩnyiki gũcona mũndũ wao akĩhũrwo akiuraga na atĩ nĩgwĩrĩria amenyeka akiurĩra media nĩkuo kĩhinga kĩaĩrĩ mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaria mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaria ndĩ mũthigari ũrĩtaine ndũagĩthira ũhoro wa mũndũire ndĩrutanagĩria kũrũa mbara ĩno na hinya gekĩrwo thũmbĩ na taji ya ũhotani ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndahũta niĩ ndĩkĩrĩra tondũ nĩmenyete mbara nĩgũkinya mũthia nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndaimire ithe wa mwathani witũ nĩtuokaga tũtigĩte mothe maitũ tũkũbataire tondũ we wĩ wathani-inĩ wĩ marakara ndagũthaitha wĩtĩkĩre ngomane naĩ tũnĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbibi ireke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo Raza rĩu tũhanaguo mũthikĩrĩria twĩtiarĩ kũmatha woirwo nĩ twambatia rĩu nĩ indo irume moko angĩkorwo nĩ kũmanĩrĩra mete wati mũthenya ũgĩthira gĩtũngũrũ kĩnunge mũciĩ njĩtagwo wa Karĩndĩ kana wa Karesh kana nyina Amso kana mama Taraji na niĩ ndĩ mwega mũthikĩrĩria ngendo ngamenyererwo ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũmathe. Good morning Good Wakarende. morning to you too. You look beautiful. Thank you. Kawĩkĩrire ya Christmas. Ũgakĩra kĩtwa divai. Ĩno nĩ ya Christmas. Ũngĩkora nĩ ũgũrĩte nguo cia Christmas by the way. Niki? Because every day is Christmas to me. Oh my God. Anjĩrire mbare yanyu ĩtagwo yaũ. Atwanjĩrire mbare yanyu ĩtagwo yaũ. Ũtigana gwitũ. Abotige angĩkate you every day. Because every day is Christmas. So you unavanga nguo za nini? The Christmas every From day. January to December. Yes. Tondũ ndakĩigua atĩrĩ no ndũrĩ woka na gũkũ. By the way, I think so, eh? You think so? Oh my God. Oh, guy, you think so? Do you? You know, Tijaro. No, it's old. They get a wardrobe dash mania nayo darigano. Ka wardrobe yaku ina ki. Niki. Kaina nguo cigana wardrobe. Wino kuma rĩrĩa wandĩkirwo ũtakĩrĩ woka nayo na ũrorete kũnina mwaka no menye no wenyurekete last week. Ĩno ndĩrakĩrĩ na last week. Ona Friday ngagĩkĩra. Ĩno. Hai. I've never worn it. Ati ũmũthĩ na miaka ta ĩrĩ. Yeah. Yes. Na ndũrĩ ũrona ũgekĩra kĩ Christmas. Ndikĩrĩ na variety. Tigio kũgũra. Asa, what for? Niguo niĩ ndĩtungumanirie narĩ ngũre. Ndakwĩra every day is Christmas. Niĩ Jesu aciaragwo mũtũrĩre-inĩ wakwa o rũciinĩ ndokĩra. He's new. Yes. Inginya twĩ makabira agaciarwo. Rĩu nĩ aciarirwo Saturday. Aciarirwo makabira weekend. Muranga. Ngore kwa macigo. Ndio matara tukwenda Christmas. Tunimwo Jesu aciarwo. Rĩnjũ Maria he. Acha kuni enjoy ni seriously.
niki Ndieko kiuga nĩ njerũ atĩ wagũra ya Christmas. Nĩ njikaru biũ. Hai. Piyo by the way ndiagĩte mĩaka ta ĩrĩ. Mwana nĩ ũkũmũgũrĩra cia Christmas. Ũcio nacio nĩ sorted. Already. Yes. Njuĩrĩ nĩ ũgũcenjia. Rĩu ndũĩ ciakwa nĩ kĩrĩa nĩ Madrid itiabatara maũndũ maingĩ. Na by the way nĩ njuĩrĩ. Si ni Madrid, si ni nywele yangu. Nĩkĩ ũgũcenjia rĩu hĩndĩ ya Christmas nĩgetha wĩigue wĩ mood-inĩ wa Christmas. Nĩkĩ ũgwĩka? Ana gũtirĩ ũndũ mũnene. Tondũ ĩko nĩ kanyama nĩ ndĩaga. Nĩ ũrĩ by the way. Yes. Ĩko nĩ tũndunda twakwa no thiaga. No ũthiaga. Gũtirĩ ũndũ mũnene atĩ ũracenjia. Tiga gũtĩra wĩra. Tiga by the way tiga break ya ũkondi gũkorwo ndĩ wĩra. Rĩu hau kwanza ngwĩre Ngai ateithie. Ona ciarĩtwo ngoro-inĩ. Ona ciarĩtwo ngoro-inĩ. Ngai ateithie. Wĩrekererie. Hatirĩ handũ ũtekũingĩra. Gũtonya kuma. Kwanja wamenya ndũraroka. Reke gũkĩe. Nĩrehe. Aida kare wanaikara gekara himuno tari toro ni mathaa maigana. Muye. Nĩ hĩndĩ ĩno tũrarĩ makabira. By the way that was the first time. Ndendire gũkĩithia. Rũrathiĩ mathaa 48. Gwĩka atĩa? Ngai. Ndũraika. Mathaa 48. Ũgĩka atĩa? Yo gũceranga kidogo. Mathaa 48. Eni. Rai tũkĩinũka na mbanji nona. Nginyetia thaa mũgwanja itarĩ toro. Tũkĩinũka na mbanji njĩke. We ũkĩra. Ndĩ toro. Athiĩ akĩaragĩria. Atĩrĩrĩ. Ire mwega. Hĩndĩ ciothe. Gatũthĩrĩrĩke tigane nani. Ũmũthĩ wani andũ maya kĩndũ tarĩ weka. Nĩ rĩrĩ nĩ kũrigwo ndarigwo atĩrĩrĩ wekire na ũgekĩra kĩ Christmas. What is that note? Nimekwambia ni mzee si mpya Kamoshi. Utakiriwo kana. You like it? Ngai ndirikana hane family. Atwanjirie bare yanyu ĩtagwo bare yao. We ciaku nĩ wĩkĩrĩte ciothe. Bare yao ndatiri kuo. Iria ciothe mwana ona nĩcio. Tirĩ nguo itarĩ ndekĩra ngiuka-inĩ. Iria ciothe kuma rĩa ndambiri gũka. Gũtirĩ kĩndũ kĩgeni. Gũtirĩ kĩndũ kĩgeni atĩ ndigĩtie atĩ ngekĩra. Kĩndũ kĩgeni mwena mũkamenya ndagũra. Tagaka nĩrĩa kerĩ. Gaka nĩ kĩrĩa kerĩ. Rĩu he kangĩ ngwĩkĩra, he kangĩ ndĩrenda kũgũra. He kangĩ ndĩrandima tanjikĩrĩria. Wa merĩ wa thate. Mbũnjikĩrĩria he kangĩ ndĩronire handũ. Neko ndĩcokanĩrĩrio kahora. Ngwendete kabonde. Rĩu kwanyu by the way, tarĩu mwĩ kwanyu rĩ, nĩkĩ mũrũagĩra? Mbara ici ingĩtua kumĩra mũrũagĩra mũngĩrũĩra indo ta kĩ ũguo kwanyu rĩ mũciĩ. Kũngiumĩra ũndũ rĩu mũkorwo rĩrĩ. Rĩu none o family nĩ kĩrĩa mũgianagĩra. Rĩu kwanyu mũngĩkorwo mũkĩgianĩra kĩ? Gũtunyana cabi ya ngari. Na kĩngĩ. Cabi yakwa ngũigĩte haha rĩ. No woya. Cia ngari. Tũindo ta tũguo. Tuge nĩ mbara nene biũ, mbara rĩu nene cia kĩmũciĩ. Cia kĩmũciĩ. Maburoti mĩgũnda. Itakĩrĩ ndona tondũ mũndũ nĩ mũiganĩru kũrĩa rĩ. Why would tarĩu niĩ tũngĩrũa na sister yakwa tũkĩũrania kĩ? Kana baba na brother yake marũania kĩ? Tondũ nginya brother ya baba wanyu sawa. Eni. Ena mũgũnda wake. Magĩbangĩte baba. Eni. Kai mũmwĩtaga baba. Kanyu mũrũaga. Ndĩkwĩgĩa kũrũĩra tũtarĩ. How? Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũngĩrũĩra. Ithuĩ rĩu twatigirwo kũrũĩra ũhoro ũrĩa mwega wa Jesũ. Woka gũtũhunjĩria ũru family-inĩ itũ. Ũhunjia wĩtĩkio mwogomu no gwĩtangĩrehe gwitũ. Ũrĩa kwĩ mĩciĩ ũiguaga nĩ maragucanĩria mũgũnda. Gwitũ ngĩtemwo no ngaugire Jesũ nĩ ngoma. Ũkĩigua atĩ nĩ ndatema Wambũi witũ. Atĩ kana waigua Wambũi ndararĩria mũthoni nĩ gũcenjia kanitha. Kĩrĩa tũngĩhĩtanĩria biũ nĩ kuogomia wĩtĩkio ũrĩa twarerirwo naguo. Kĩu no kĩo tũngĩrũĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩrũĩra. Hatirĩ okorwo nĩ mũgũnda hatirĩ wa kũrũĩra tũtirĩ. Gũtirĩ ngari tũngĩtunyana. Gũtirĩ kĩndũ gĩtunyanagwo. Atĩ bengi atĩ mũthee atĩ kĩrĩa atigire. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩtiga. Gũtiabataire wiru arandĩka ya ndũ. Ona gũtikoragwo gũtirĩ kĩndũ tũngĩũrania ithuĩ. Family itũ nĩ agũikara twĩ thayũ tũhunjie ũhoro ũrĩa mwega. Na ti kwenda. No twende mũno kũrũa. No twende kũrania atĩrĩrĩ harĩa he kũheo. Nĩkĩ baba wangaĩra magũrũ-inĩ. No
twende kũrania atiriri ngari ya Wambui ri niki giguthiete na kamonde athie kuguthithina na guku no twende no riu ri kiria kinene kuri niki baba ekira undu family itu mwathani Ngai wakwa kiria gwitu kuri kinene no by the way gutiri anjire mekaga atia gwitu riu bara ni cia mibuto o mundu na karia yake ndiriko o mundu na karia yake riu Wambui muraigana turi atandatu nawe ni kahie ni nie the only boy mire witu ndari undu ekaga oni muhiku tiristi ucio ri mire witu ri ni family woman ona family wife haya hena muthoni witu ri ni second born aikete ona Moganda tiristi ni turi mundu umwe nja wa bururi turi mundu hikite nja wa bururi maju no riu thina wake ri ahika riu magiuka na muthuri wa muthuri ni Kenyan acio riu mendagia njugu karanga mendagiria ku marukagĩra nyũmba alafu muthuri hena Wambui ni third born Wambui ri Wambui endagia ndũma na kĩondo na nĩerega kũgũthwo nĩ ngari wĩra-inĩ wa o mũthenya akuona mũtino na ndũma ciake na mwana na mbere tinie riu ndaretwo iguru fourth born no tite kĩrĩnie ni fourth born othe nini marorete iguru fourth born nake gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra mũthaka ta wa Kabonde gwitũ eindo wa Karĩndĩ eindo gũtirĩ mũndũ wĩna indo kũngĩra gwitũ no ko nĩ harĩ umĩre gũtirĩ arĩa matũire kuma agu na agu nĩ niĩ ndĩramburĩkire no na kuma rĩrĩa thĩ yombirwo thĩinĩ wa mbere ya Njũgũna Kamonde nĩwe wĩna indo biũ no kana Supermetro nĩ niĩ ndĩna indo biũ na njũkaga na Supermetro coka ngambatha magũrũ kuma GPO nĩ ithaa rĩmwe ti haraihu nĩ ithaa rĩmwe kwambata nate na rĩngĩ rũcinĩ nĩ ũkaga nĩ 20 rĩu nĩ niĩ ndĩna indo biũ rĩu thutha witũ hena wa gatano Wanjirũ ti ũrĩa ũkĩonaga gũkũ na Ruco na Kĩrori makĩhunjia ũcio nĩ ti mũhunjia Ceromithi witũ nĩ mũhunjia mena Ruco ũrĩa ũkaga gũkũ na Mũnang'ang'a wa Kabarĩ acio nĩ hau kanitha gũtirĩ Ngai acio rĩu nĩo mohĩgĩrĩirie ũguo kau kangĩ kanini rĩ gatirĩ nĩ hĩndĩ karĩkire cukuru wakĩigua famĩlĩ itũ njũru nĩ niĩ ndũrĩtwo igũrũ gũtirĩ mũndũ wĩ wĩra ekũhũrĩrwo nginya nĩ atata itoĩ yani nginya matata manyu ni itoĩ nĩwe matambũrĩte nĩkĩ rĩu gũcario magakwĩra atĩa wathiĩ nĩ tũkũiguaga rĩu rĩu mamu wanyu rĩu nĩ agũtiga gũkombora ngamwĩra nĩ agũtiga rĩu nĩ niĩ ndũrĩtwo igũrũ ngũrega kari njambĩrĩrie kũmacenjeria mũtũrĩre okorwo nĩ Wambui atige kũrũria ndũma ndĩmũcarĩrie handũ angĩenderia okorwo nĩ Mũthoni witũ atige matige kũrugĩra njũgũ hau nĩũndũ wa nginya ciana no ihĩe marutire mũndũ Ũganda mũgĩũka nĩwe wokĩte ndokĩte erĩgĩrĩire nĩ ekũhikania icemania na mũndũ wiri nĩ kũiga mũciĩ okire ecirĩte we okĩte kĩwĩra agĩkorwo na mũndũ mũnyoteru kũhika ũkiuga mendagia njũgũ acio makora thaa 8 cia ũtukũ nĩgetha kũngĩgakĩa rĩ mapaki na tũkando twa gũcina no wapaki rĩ njũgũ no kinya rĩu ũkorwo na gakando nĩkĩ nĩ ũndũ wa gũcina kana gũcil mũndũ nĩ ahĩaga ũkĩhetũkĩria gakando-inĩ rĩu ũndũ ũthiaga ũgakanyitanyita ũguo nĩgetha kanyitane rĩu nĩ ithuĩ tũroretwo nĩ ndoretwo igũrũ family kĩwacinaga njũgũ no rĩu nĩ ngũgĩthiĩ gũcera ndũngĩikara indo kwa my sister ndũngĩcera wĩikare indo
kanyiterera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro uturere nyore magwana matiroka thank you guys tondo ndagwa ne unjoyaga kogwa nongwe nondongere kanguru mane enjesoe modo ireri derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro dagwa nenjoya tene kwena gwarenke shakwa mubudhe kerero indainini ajoya tinyide kugurugwa kwa higa ushonewe modo ereri derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro Cheraine mambete mitego ya tigo mangwatie uke kanta mifango ya oya kunina ewenewe modo ereri derere ko kanyiterera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera ko kandirera kandogamia wega na igoro nokionza igango inera itakororarioa dahema wekomare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio ewe newe papa ya derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro ferere ke nguinere Jesu ferere ke nguinere Jesu ferere ke nguinere Jesu nyogegetie ngoro ya ferere ke nguinere Jesu ferere ke nguinere Jesu ferere ke nguinere Jesu nyogegetie ngoro ya etago mama edu kana Triza Wabui kana waedu etago derere karoro. Good morning. Naro by the way ni brand new ni hederwe na muthenya umwe peke yake kuma rwarekererio muthenya wa Sunday. Beautiful song. Waedu nyoko igwera na mugabo aiwa sikia derere ko kanyiterera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro uturere nyore magwana matiroka thank you guys tondo ndagwa ne unjoyaga kogwa nongwe nondongere kanguru mane enjesoe modo ireri derere ko rwetagwo derere kana derere karoro mama edu toka ni brand new agathia YouTube ni ukuruona beautiful song ruineto wega isi ndio na riu hena ithue ithue ni marebeta hena ithue riu na gikonyore hena rwa njohi na riu hena ruru
Wito nĩ mob ko acti Mareveta. acha ti mareveta nĩ rwĩmbo na message nene wa karĩndĩ ũmenye ũrĩa rwĩmbo rũu rwitũ rwĩ message nditũ korwo andũ nĩ mathia korwo andũ nĩ marũmĩrĩre rĩ akĩrĩta ũrĩa ũigua arĩ gathĩ ahũra njohi cia ibango gũtirĩ mũndũ wĩna advice gũtirĩ rwĩmbo rwĩ advice ta rũu ũrĩa nda advice-aga gĩkonyore ona ngĩbatie gwĩtagwo national events ngainagĩra andũ nĩgetha makamenya atĩrĩrĩ makamenyaga ũrebi rĩ mũrebi akamenyaga ti wa mwena mũndũrũme ti wa mwenda ũmwe Nabanga. na niĩ ndĩna kĩheo kĩnene mũno kĩa nyĩmbo niĩ ndarwandĩkire ndagĩka cigana Ithatũ. tũkĩrĩa ranji rũkiuma hwainĩ rũcinĩ tũgĩthiĩ tũkĩrekondi na rũgĩcutwo niĩ thiaga maũndũ makwa nĩ mafasta rwĩmbo rũrathiĩ gũthiĩ rwĩmbo studio ũgathiĩ ũkaina mũthenya ũyũ ũngĩ mũgacaria ũrĩa ũkuoya video na rũkarekererio And it's a very beautiful song. na rũgakorwo na nginya skiza Monete gĩkonyore handũ. Nĩmonete. My darling. Gĩkonyore ndĩrakomis. Ngũmũcaria na Ũratairwo. Niĩ nditeaga hivyo. Ũratairwo. Hapana. ũguo Yokoria mũndũ wothe wa Nande. kotetwo nĩ igana mũndũ Hata kĩrĩ mũndũ ũrĩ wa Nande. kotetwo nĩ igana njoria ũrĩa wothe na gũte Nĩngũmenyaga nĩguo kũria. ngũrigĩtwo atĩrĩ nawe nĩ wateangwo Ramũthikĩria tũna mbeca ciake ciachangamkia Chris. yes twĩna mbeca ciaku kũrĩa gwa Changamkia Chris ũrĩa arabatara gwĩka na ũndũ mũhũthũ no gũkorwo wĩtheranĩtie inoro amemerekia ayo tabarĩra iria marehaga ũgacoka ũkoya thimũ yaku ũkahihinya *236*2# *236*2# ũgacokia ciũria hũthũ na weka ũguo nĩ gũkorwo wongereire mĩeke yaku ya gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria gĩthaa kĩa mũico gĩa tabarĩra ĩno o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo ũrakorwo na mĩeke mĩingĩ ya gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 10,000 mbeca bari basi nĩ ndeka tũratara mũthikĩrĩria thiri nĩ ĩmwe gũcokia ciũria ũria kĩa mbere kana cokia kĩa mbere cokia gĩa kerĩ cokia gĩa gatatũ nona thaa ici tũraria nawe kamonde mũndũ ũrĩa coketie ciũria nyingĩ acoketie ciũria igĩrĩ peke yake just two questions rĩu nĩ magĩcokia nyingĩ nĩ kũrĩa kwa *236 *2# nĩ wageithio sana nĩ Kariuki Mũcubi wa Gathambĩ nĩ ndageithĩka nĩ wageithio mwĩtagwo gĩtao wake Matagatanga Monjiristi original wa Subukia ona Honorable Serafina Kenya Njui Darugo wa Dakarato Stanley Wachira wa Murata Butchery Michael Njogu wa Kĩbĩrĩguĩ nĩ akũgeithia mũno e mũtambo-inĩ nawe nĩ ũrageithio nĩ Olivia Kefas Msalimika na mamake Jaden Mike Moikia na mũndũ ũngĩ wĩtwo Mercy Kariuki na Esther Dusmat Gaojeri Beth Chege wa Gacarage othe maranjĩra ngũgeithie na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo George Itotia. Thank you so much. Yes, Harriet Transcom House Engineer Maxwell Mushirire arauga nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie Samuel Maina Mataiga kune Outer Ring Road John Kinyozi arauga Juja Masto hamwe muno asante sana ona Esther Karanja warĩrwo gwa Kairo ndamuona gũkũ yes ona mũndũ tagwo rĩrĩ Buru wa Wanja Buru wa Wanja ona mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jega from Iraq Baghdad asalimike sana na ũtũthakĩre rwĩmbo rũmwe rwa Buru wa Wanja ngũthaka gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ rĩ ũthakĩre rũrũ rwa rĩrĩ rũrũ rwa rwĩnagwatĩa rwĩho rwĩnagwatĩa rĩrĩ no rwariganĩra rĩkũ kĩarambete aca twananĩire karũĩ-inĩ ũthiĩte gũtaha maĩ ngĩkũria mwarĩ ũyũ ngĩkwĩra to kũng'ara ngĩkwĩra to kũnyota nginyagia kũng'ara ngĩkwĩra to kũng'ara nginyagia kũng'ara ndĩ mũng'aru She got my access. She got my access on the media. Kenyunĩra kĩgwa kĩa mbombo ngĩhiana ndagĩka 10 ngĩna ndagĩka 2 Buru wa Wanja nyĩmbo ciake nĩ korwo cihonoku itirĩ ũhonokio mwega ti nyĩmbo njega although rĩrĩ becawa ithe nĩ ithuĩ tũnyitaga ũru atagĩko akiuga ũguo nĩ wĩkĩ arambete ĩri ndakĩrĩ ndamũgithi atĩ ũcereirwo ũgĩkwa hair retouch atĩ ũcereirwo na ngĩcenjwo hana irĩtu arĩa angĩ ndwarĩ matũtao
Ngikwira nĩ sawa na tũcereirwo wĩti nĩ ari touch nĩguo ndari ũthakare nĩ ndarũina mũgithi ai maigua wega maigua kĩarambete ageitheke mũno mũthuri ũcio wĩtagwo mbũrũ wa Wanja ĩno nĩ ageithio kwa Inoro mũno nĩtũmwendete ũcio no ainagire ithaa rĩa aracũria aca ndakoragwo na ũru ithuĩ nĩ ithuĩ meciria maitũ makoragwo na memahĩngĩcanu kidogo nĩtiguo nĩwobonaga atĩ tondũ rĩrĩ nyĩmbo icio ciake rĩ na rĩu kĩarambete no tũthaka gĩthaa gĩathĩrĩrĩka tũkũingatwo ai ndiroreru ai no kenyumbũrĩra tĩwe ndũrĩwe tĩ mũndũrũme bĩbateo arekagĩra pause onake akorwo akĩenda ũguo ũguo okuo rĩngĩ the legend wakarĩte we mũthenya ũrĩa wanjĩrire atĩ nĩ ũrĩ ũkandaling kũnjerera ndatindire oro hau haitũkia kwambika ũrĩ ũkarĩ mũndũ ũkwenda rwĩmbo rũrũ nyathi akarwo na YouTube rĩu no gũkwĩrĩra rũrĩa rũrĩa rwa bahati thaa ithano enda mũkĩre mohoro ma thaa ithano mũhĩa homa-inĩ haha good morning mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM Inoro Oroshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa gĩcũa-inĩ na namba nene ya anake arĩa marĩ njera-inĩ ya Shimolatewa kũrĩa Mombatha mohetwo nĩ ũndũ wa gũkuruhana na ngero cia ũnyitani wa kĩahinya mũrũgamĩrĩri mũnene wa njera ĩyo Justina Mwang'ombe nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ akĩũria aciari kũigĩrĩrĩka harĩ ũreri wa ciana ciao mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ Francis Madi nĩ aratarĩria Mathiko 16 cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa anake arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 18 na arĩa marĩ njera-inĩ ya Shimolatewa gũkũ Mombatha mohetwo nĩ ũndũ wa gwĩkuruhania na ciĩko cia ũnyitani kĩa hinya. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene njera-inĩ ĩno ya ciana nĩwe Justina Mwang'ombe akiuga thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ũreri mũru wa ciana oro hamwe na mĩtugo mĩũru ya aciari ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ciana ici kwĩingĩria na ciĩko ici. Above 50% of the boys wenye wako kwa institution yetu they have been committed for sexually related offenses. Some of them are the unnatural offenses ile nye tunaita sijui sodomy, ingine nayo ni defilement. Oho athiĩte na mbere na kuga ngũĩ cia mĩciĩ gatagatĩ ga aciari nĩ itũmĩte ciana nyingĩ ciingĩrĩre ciĩko-inĩ ici. So unakuta kwamba mtoto kijana pale ameona wazazi wake wakipigana. Mtoto kijana pale ameona the kind of disrespect that happens between the mother and the father. So mtoto huyu akienda pale nje shuleni ama akiinteract na wenzake hata msikitini ama kanisani, amejua tu mwanamke ni yule mtu anaweza tusiwa, so anaifanyia watu wengine. Before he knows it, amepigana ama amechokoza mwanamke ama ameenda hata akafanya hiyo tunaita defilement. Kwa sababu ameanza kukua groomed at the family level. Vile anaona the way people relate. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ nĩwe Andrew Ong'ondo akĩũria arũme kũnyita itemi rĩao rĩa ũreri nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ta ici. I believe that men should come together, should be in the center to create a safe environment whereby these circles of violence
against women, against children, even men can be broken down. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũmbunge wa Moro Kuria wa Kĩmani nĩ ateteire mũbango wa thirikari wa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa share cia kambuni ya Safaricom kũrĩ aigithia kĩũmbe. Kuria aroiga mũbango ũcio ũrongoreirie gũthũkũmĩra thirikari kĩgĩna gĩa ciringi birioni 245 iria ikũhũthĩka tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Ningĩ nĩ agithĩtie kĩene atongoria arĩa mararegana na thũgũrĩ ĩyo kũrĩ kambuni ya Vodafone, akiuga makoretwo makĩhĩtithia mũingĩ. Tukajiuliza mahali ambapo tuko na assets, wewe ukiwa mzazi na uko na ng'ombe na uko na mbuzi na mtoto wako amefukuzwa shule, unaenda kukopa, unashika kitu yenye uko nayo kwa nyumba. Tunashika kitu yenye uko nayo kwa nyumba. Tukasema kuna shares ambazo serikali iko nazo katika Safaricom ambazo ziko na zaidi ya bilioni 200. Tukaulizana, je, hii tukingoja ikae hapa, sasa hizi tuko na stake ya around that 5%. Wacha tuuze kidogo, sio yote, kidogo. Ile pesa ambayo itapatikana ikuje ijenge barabara. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Kwa hivyo tunawaomba wale ambao wanasema Safaricom imeuzwa, waende wafikirie tena na wasome sheria. Hakuna kampuni ya Safaricom ambayo imeuzwa. Kile ambacho kimekuwa recommended through a session of paper ambayo katika bunge saa hizi ni inaitwa kwa Kiingereza divestiture. Ni kuchukua shareholding kidogo ambao tuko nayo katika Safaricom iuzwe katika market price, hiyo pesa iende kajenge barabara. Lakini Safaricom itaendelea kuwa, Kenya itaendelea kuwa na shareholding katika hiyo kampuni ya Safaricom. Ja bũrũri bara nĩ warurumũkĩte na njĩra nene makĩria mũhaka-inĩ wa mabũrũri ma Thailand na Cambodia na gũcũngĩrĩra ikuũ cia mũingĩ. Ũhoro ũyũ makĩria ũroiga raia 7 a Cambodia nĩ moragirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbũtũ cia ita cia Thailand. Nayo thirikari ya bũrũri wa Thailand yugĩte maabithayo 3 a mbirarũ nĩ moragĩirwo bara-inĩ ĩyo. Mĩena yerĩ ĩkoretwo ĩkĩorotana thutha wa gũtharara kwa ũiguithanio wa kũhorohia bara ũrĩa wakinyanĩirio nĩ President wa Amerika Donald Trump. Mũtongoria ũcio aiguithanirie mabũrũri macio merĩ mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ na gũcũngĩrĩra Cambodia kũmwendekithia hotane ngerenwa ya thayũ ya Nobel. Mabũrũri macio merĩ ma gĩtarũ kĩa Asia makoretwo bara-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 100 makĩgucanĩria mũhaka wamo wa ũraihu wa kilomita 800. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra rĩa thaa thita. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah. Karibu JK. Asante sana. Yes. Niko sawa. Uko fiti? Ndio haha. Good. Ndenda gwĩka ũrĩa wekire mũthenya ũmwe. Ndiĩ no watĩrire gũthoma news. Ndikane mũcerũ wa Kaboi, I think so. Mũcerũ wa Kaboi rĩ. Nĩ arĩ mũtĩri. Akiuga atĩrĩ, ahĩtũka akora ndio rĩu baracaina barabara thika rodi ya Kagoyo. Akiuga atĩ akũgerete harĩa hatagĩrĩire. Atĩ gĩtinga gĩa China rĩ gĩoka kĩahumbĩra ngari yake na tĩ agĩcererwo nĩ mohoro. Ndathoma mohoro rĩ. Comedy nĩ comedy reke ngwĩre, it extends beyond harĩa yagĩrĩire. Rĩu rĩ ndarĩkia ndaugire atĩrĩ, ũcio nĩguo mũthia witũ wa mohoro maitũ mothe wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wendane na thaa icio ingĩ. Niĩ na nĩ tondũ ndarĩ njĩra-inĩ ngĩũka rĩ kiuga mohoro nĩ mathira ma mũthenya ũngĩma na nĩ thaa ĩmwe. Ndio nĩ thaa ĩmwe rũcinĩ. It was very nice. Yes, by the way, ndathoma mohoro Sunday. Ona wathoma you used to do it. Yes, nona thaa ĩmwe. I mean nona mathaa ma nona nduĩka nĩ Fidelis. Nĩ ng'ang'a wa Njoroge. Nona mathaa ma ng'ang'a wa Njoroge ma Sunday. Yes. Nĩ ndarutaga. O hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ mũciari. You may say so, thank you. Ndirega ũndũ. Kwĩci? Ndirega ũndũ. Njĩtĩkagĩra ũrĩa kũrerwo. Njĩtĩkagĩra ũrĩa kũrerwo tondũ rĩrĩ. Nĩ inyuĩ ingĩ kĩama-inĩ. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrathiĩ ũgĩtaraga. Ligi ya Ngeretha I'm not interested so much tondũ Chelsea ndĩreka wega. Rĩu niĩ ndĩrenda. Nĩkũse twĩ haha mũratũkinyĩrĩria gĩ point. No goal difference twĩna +10 nyuma na +4 na hena timu nĩ Crystal Palace namba 4 Crystal Palace turatwarana ũguo. Rĩu niĩ kĩrĩa ndĩrenda kuona rĩ nĩ Africa Cup of Nations
tondu kuma hindi ria kwari ya Sunday Olise Omonike Rashidi Ekini othe niä ndendaga na Victor Ikpeba ndendete Nigeria no rĩu Nigeria ĩrĩa ĩ kũu ĩrĩa ĩ kuo thaa ici nĩ mĩthoro ya andũ ndirĩ kĩndũ ĩhana matũra marumagwo nginya kwao matũra marumagwo dika nĩ nguo marĩ na makuo mega marĩ na green na white haha gatagatĩ icio nĩcio ciatũmaga macinde no rĩu kuma mambia gwĩkĩra ingĩ ndirona irekĩrwo Congo imagine DRC rĩu niĩ ngadika nĩ ngũthiĩ kwĩ DRC Nigeria ri ni by the okay hard wakijete ndio na kina Rupita Rufai akina Tijan Babangida Celestine Babayaro ndio timu yari mwaki muno akina the Super Eagles niyo etagwo the Super Eagles akina Emmanuel Amonike kabisa na Daniel Amokachi ajiji okocha miaka uhota kugweta lineup yothe ya Nigeria haya na Affinity George tucoke ugathika na Taribo West ugacoka ugathi ginya South Africa hindi Bafana hindi ya Lucas Radebe yari iguru muno ugathi kuri timu ya Senegal gicoka rutine kuri gwacokire nayo gĩũke kiumĩra ũguo hindi ya Djibril Cissé na Cameroon na hindi ya Patrick Boma na Eto igĩũka rĩu no rutha ici ri in fact ũngĩũria athaki unemu athaki taru thaa ici ri muthaki ri ungiuga ru ungirorwo wega thini wa mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations no Mo Salah na Mane na Sadio Mane no kumathi kũrĩa ndingĩkĩria athi kũrĩa Saudi Arabia gũtirĩ mũndũ menyaga thakaga atĩa no gũtirĩ mũndũ tindanagĩra nake no rĩrĩa arĩ Liverpool ri andũ nĩ makĩmwĩroragĩra mũno no rĩu ri Africa Cup of Nations thaa ici ri ndini iki kiratũma ithiĩte yagĩte cama no nginya ũkĩcara thako nginya December no yathakagwo hau January ĩgathi wa yes yakoragwo na mũndũ thakoragwo hĩndĩ ciothe ona tũtakĩririkanaga ligi ya Ngeretha nĩ ndĩrenda gũcokia kawendo kau ka AFCON tondu ni nyendaga uria athaki a Irũ mathaka mũbira unfortunately riu ouguo roiga ndihana uria ahanaga tene AFCON ona ngĩũria andũ aingĩ makwĩre atĩ ka kwĩna Africa Cup of Nations matiũĩ tigane tuba wa mathako kabisa thank you bro karibu asante sana Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 nĩ tuba wa mathako na mnihinde rĩngĩ rĩgetha tũgũthũke wantu moja ho nginya iharo-inĩ ciitũ twĩrenda ciana cia tumĩrĩga rekondo mana gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya na karibu ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na gĩthukia tombo hamwe na tũcohi twa kũritia hakiri nĩcio irahukia iheo cia mathako matiganĩte na athaki mangĩkorwo andũ athaki arĩa mangĩkorwo marĩ ũteithio kũrĩ bũrũri na mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao makorĩra ũhũthĩri-inĩ wa ndawa ici mwandĩki witũ wa kũrĩa Naikuru the center forward Robert Wamaina nĩanatũmĩrwo ikĩrorea imwana kũrĩa mwena wa Kĩhingo iracokanĩrĩrio na irathondeka timu 22 njĩra ĩmwe ya kũnina ũhoro ũyũ wa ũhũthĩri wa indo ici kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũtarakwa wa itũũra-inĩ rĩa Ndebũ wodi-inĩ ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru nĩkuo mbĩtĩka ici iratukũranĩrwo rungu rwa ũnyabara na ũramati wa Jack Icos. Njĩtagwo Jack Icos kari wa itũũra rĩrĩ rĩa Kĩhingo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Icos Super League season 3 ĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũkinya second leg twamĩambĩrĩirie mweri wa 6 na rĩu twĩ December nĩguo twakĩrĩkia first leg koguo second leg nĩyo tũrambĩrĩria nĩ mbĩtĩka iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩa rĩikereka rĩacio rĩa gatatũ kũhinga mwaka ũyũ ndeto ĩrĩa ĩkũngũĩirwo nĩ mbeũ njĩthĩ na ikaria wodi ĩno ya Kĩhingo. Kwa majina Ibrahim Kinothia Mbugua mũthaki na captain wa timu ya Saigo tongoretie nĩ na mbere sofa semani tũrĩa aingĩ although timu nĩ nditũ timu nĩ tough but gũcokeria Jack Icos ngatho mũno nĩ ihinda rĩrĩ rĩa Sunday kaingĩ gũcemanagia hamwe tani ndĩ mbeũ njĩthĩ mihadarati nĩ njũrĩire nĩ Njenga wa Njoroge mũthaki captain wa Subuku kenjuge ligi ĩkoretwo ĩgĩthio wega one day twakorwo na mũthaki na kũu nja tukauga mũthaki ũcio oirwo ligi-inĩ yao ligi ya Jack wa kerĩ nĩ aciari ti kawaida kuona aciari mokĩte kĩwanja gũcambikĩra nĩ gĩkeno kĩnene mũno ũkĩingĩra ngĩti-inĩ ĩrĩa ũkona aciari aitũ gũkũ njuge tũracokeria Jack Icos ngatho mũno nĩ ũndũ wa
tunyitithania na gutunyitirira na kia itu tondu aria mataumagarite aria meguko riria maroka kiwanja ta gikio magathaka na ni na undu ungi wa gwiciria na hakagia na connection ningi iheo citu no cirathi na mbere na gukurio kuringana na mutafariri wacio akiuga ari na kioneki kia guthara mbeu njithi kuma mutondo-ini wa uhuthiri wa ndawa cia kurebia na njohi cia ibango iria cienjeire na njira nene mwena uyu wa ta kuiguithania nduriri ngurani iria cikaraga wodi-ini no mwerekera-ini wa ithurano nene ni rahota gucokaniria anake aitu muno especially mbeũ ino njithi ino etari cukuru ni undu hinda riria mbura maundu maingi ni monekaga so riria twi haha ri ni tukahota kwaraniria ona tigo mipira tu tukaraniria niguo tuhote guthondeka maundu maria tukoragwo namo guku ni cokanirie timu 20 na igacokaniria o andu maragia thiomi itiganite especially ta guku gwitu ni kwana korona maundu maingi muno kwaca gwakinya hindi ya ithurano riu ni turahoya Ngai muno tugacokanirira niguo ta mbeũ njithi o kuria mundu imite no thiomi ruria mundu aragia tugacokanirira handu haha tukoragwo hamwe handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM tubo wa mathako kuma Mutarakwa Defo wodi-ini ya Kihingo Njoro kaunti-ini ya Naikuru ritwa rĩakwa nĩ the center forward Robert wa Maina. Nake mumathinguru wa kirabu kia Liverpool Mohamed Salah ni okirirwo na njira nene muno ni undu wa mĩario araririe akiuga ni muikie rungu wa bathi ni undu wa gukorwo aigitwo muhohio ngucanio ithatu cia ikuhi na undu umwe gwikio nja wa timu iria guthi guthaka na timu ya Inter Milan utukwo muthi mbitika cia UEFA Champions League. Njorua ino ya kuhutia gikombe gikeri gia Ngeretha maita meri ni okirirwo muno ni kwario guo gugituika ni mwiyendi muno na nikio mataraiguana na nyabara wa Liverpool Arne Slot na ni uhuthu age kanya kage gukorwo githakira kirabu kiu. Muthaki wa miaka 33 haraumagana Jumatatu ya kiumia twerekeire arorete kuria bururi-ini wa Misiri kumathakira thiini wa mbitika cia Africa Cup of Nations iriga kuri githakirwo kuria bururi-ini wa Morocco kaburi muri 22 mweri uyu na muthenya wa Jumamothi yukite gutioikaine kana ni akahuthirwo guthakira kirabu giki kia Liverpool hindi makorwo makigomana na timu ya Brighton ngucanio ya ligi ya Ngeretha na maundu haru-ini ni bamba moto sana. Jita kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Tufa wa mathako na Inoro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira na tutathiete muno ta uhoro wigie kunyua na kunyua njohi tandi twari uhoro wa mirire thani tondu ni womba na wacoka werera side plate ri kweri undu ucio ni uratwarana na gitio kiria uhetwo ono thaka uria winaguo ri thani yo wegigima nayo ri nira u compliment anja ni kuri we utheru na uthaka ni undu wa gwitira moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka mamire yari kwa kiuria atiriri no cio tare hakiri na ithe tukiuga atiriri ni baba ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra ngoria Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ mserere wa karĩndĩ wa ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wa karĩndĩ arainaga nginya mahoya Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mserere wa karĩndĩ wa ndeithi na Simon Kamonde. Mũthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno.
The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marehi wa kansa ya njira ya irio manyitaneire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambiririe Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thiini wa thibitari cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu na ni kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa horo makeria nyitania na ithui o muthenya tugithiririka thiini wa mitambo ya Inoro FM. Nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no redio na thogora mufashirire. Oho mena mucere wa pure pishuri wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishuri. Nyitana na ithui o rucini tukihagaria Neweo tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu. Njitagwo Grace Mwai na urathikiriria thiririka na Wakarindi na Kamonde thiini wa Inoro FM. Ni ukwenda kugita nyumba yaku ikorwo ri kirorerwa kanitha thukuru ona hihi thingira athuri aria makoragwo na thingira ta thikiriria riu mahinda-ini maya ma Kirithimathi Heritage Mabati mari na offers cia mwanya kuri contractors oro undu na aki a manyumba. Kumenya ici na ingi makiria nyitandara na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Ugima mwega wa maitho no wa bata muno makiria na mwaka uyu City Eye Hospital ni marakuhe mweke wa guthaitira maitho maku. Ni turakunyita ugeni thiini wa Annual Open Day muthenya wa Aramithi ya tariki 11 mweri uyu wa Dithemba kuma thaa 2 nginyagia thaa 7 cia miaraho ruhonge-ini rwitu rwa Nairobi Ngong Road na rwa Nyeri kuria Asian Quarters. Ni ugoka wamukire motungata ma guthurimwo maitho, uheo motungata ma kuona ndagitari hatari marihi, discount hari dawa itiganite cia maitho na nginyagia discount hari miwani. Ni ukarehe family yako na arata aku wamukire motungata ma gikiro kia iguru kuma kuri ataramu njorua na kwihokeka. Ni undu wohoro makiria wewe guku Nairobi hura 0111 032 200 na wewe Nyeri hura 0114 079 245. City Eye Hospital, quality, affordable, eye care you can trust. Thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarindi wa Ndeithi na Simon Kamonde tugithiririka. Neregita gwitwo Mombasa Kaina club blues wadhu. Since it was due to high public demand, Nieboro ikia kere hondaga
From a lady who sounded strange to me. Hello, Tita Moshiro. Surely I have fallen in love with you. Kai, when well. Come on, darling. Relax. I'll brief you on arrival. Sawa. Hey. I went on a good anymore. You put hey, Okurege Kabisa. Kona neira na vero, yo dieta gota mahe. Koi metango como guanya, queda mochiare, di maito. Uke jolia neke. Mundu ahoreka ikwira nekunoga ngaraguna nyota ikwira nekunoga ngaraguna nyota mporo oduga mito kema hegenywa maroto matandatu tondire wa makole mweta ingenywa mairo saika itakigwe Kikwira mwali oyo tandegera goto ona tita kunyota kinyagia kungara ona tita kunyota kinyagia kungara ndio mungaru kahoni ga Kenya mpya ni budhi mistari mizito kinyundera kiwa kia mongo gehiana ndage kaikomi Kijira direga kuona mudole na mitukitanie Wakulia ewe tetera Kikwira tokigwa mawira njoe maingi Turothie mugunda Pere nyumiragia Turothie mugunda Pere nyumiragia takuhaya Waina watu bro Mwana wanyambura Oga shosho Pandolire tadhana muno kejolia yumiteko Kianirira takameme kiuga ni mboro wagatumbo Wamukalia sikiza Toduma donete anabaya kwa yoima Korwe kiambiriria Ore mwekura Korwe kiambiriria Ore mwekura tagithei Gerard Maina Suba Ideshiro Masheshe, watene na mashabiki aristi wale yote flash. Ninge kulia letwale aku na ninge kana ni ule muno. Kijulia muno ne wako lea kana ne wako kikome. Kai konu maga. Aguke jinora. Nange tuashio tiondo. Ona dhonishi ya rume. Eliro ne baba. Ona dhonishi ya rume. Eliro ne baba chire igoti Kabaro Uguru wa my sister waseke Idewaro ni Kijira witagwo joki na dole itheru ule arume Kikwira duka mamene Tondo na thogo na mundurume Akirigu Ukiuga ndi sawa Na nidire aria No ninge ndugienda Ona hanini ngoikie No ninge ndugienda Ona hanini ngoikie magerio ine Watheka wake moli Tagadhara Gevoro I salute you all Kijira verirwa nenyo Kwa romene oru Malirwa mba Kiuga une mano Mundu ethaga wake akahoreria Jeho Nikwiyumia Kifutia kiande Kikwira don't be serious Kiona wa smaila Kuru kiono nani Kiona wa smaila Kuru kiono nani Ndire nyeje Aura igwa gasha Ewa baroin Ulia kabati Akoro baba bere irio Wagetha maitu Dio anene Tongiuga ngwarira giothi Na no muhaka Ginye kingi Kingi jena Kihuria mutungi Ngikwira nituthie Kuruku magarie
kimenyaga kuria urukumagarie kimenyaga kuria ingekuruta Maisha Auto Spares Mwega Chemist na Tanga Gas Keno ama kwa hakika linyi ni roho safi Wabiri onge kwegekaga na muthinari ukiororoe Ugatheka na kamwe noro wa gutonya ta sindano Negwo wakeroche na liweli wano Kitwa nero kwenja na mburundi riri Yagananga koma na mburundi riri Yagananga koma ota baba Uitherania Noiwa nithari na mbuthi kumokia vereria Ukijira ne waigwana wanjitoro igana kwa igana Ukijira thutitiru wotona ne thutha wa ciumia ithatũ Nikakiaria kiatigithĩirie Ikwĩra konthitagu irĩ mũnini mũkĩa Ũngĩnjĩtĩkĩra ndakwĩra oma Ũngĩnjĩtĩkĩra ndakwĩra oma ndũkerira Isamisa ũrĩ nyahururu Ceraga kũrĩ mwe wĩonere ikwa mũhĩa na marigo karĩ gani Chini na tuige gathira manesa mwaka na gĩcunjĩ Tonire ũkĩire gwitũ mũgũndo gĩcing'acing'aga Bas nĩ hau ĩkwire ta ingĩũmbũka Era-inĩ nĩ gũkena Tũkĩrĩa tũkĩnyua Tũgĩkenanĩra Tũkĩrĩa tũkĩnyua Tũgĩkenanĩra ota mahatha Aũkĩhe mũkana Tia kũhikia Rũre ngwĩkaga Matharau Mũraya wa mwaki Kwagĩrithio rĩmwe nyũmba itũ Dan last one Sikiza gita ya Mburu wa Wanja Drum zake mwenye Etago Mburu wa Wanja Rwetagwo tonanĩire rũĩ rũrũ. Oh yes Sakina Maina Good morning to you na ntũigia thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ ĩrĩa thĩrĩrĩka ĩtagwo Tuesday edition na happy holidays kĩmudi kĩa Christmas kĩmudi kĩa holiday tũrauga tiarĩ kĩoni rĩu nĩ kũrelax nĩ gũkena tondũ mwaka nĩ wathira ũyũ Gatho cia mwanya muthikiriria ni kwenda gucagura hamwe na gutu Inoro FM ceceni yaku kuna haria hothe uri ugitwamukira Kenya na kuraya na Kenya. Asante sana. Facebook atu live Inoro FM, YouTube tu live Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM _official, WhatsApp channel Twitter Inoro FM 22989. Ucioni mwana wa SMS kanado mreri gwewe kinya kama nocio reka tumenye we kuria uri kuhana atia kuria uramathira kana gwe thayo na niwagethio sana riri Mushina wa Qmist water. Mwena ndageithika sana. Mushina wa Qmist. Mwena ndageithika sana. Ni akugeithia muno. Ndageithika sana. Ona ajira atiriri. Umwire okwenda atia Naja Muhuri. Yavio. Yes. Yaturu. Mushina wa Qmist. Ira Kamode ajire akwenda atia. Ni gwenda ore. Naja Muhuri. Mwenye mushina wa Qmist ndari itheru. Isigo ndari go. Yes. Niyo munene uri ugutubanga ni hatire ndutegetie muno agende mwira atiriri Friday ni Naja Muhuri twarikia wira Friday ningagutwara handu agakorwo nyuka ndwara. Yes I will. Wakiritire tondu unjiragira maundu mitambo-ini unjiragira maundu mitambo-ini the serious twambiri kuona na kihenjo ri no na Friday kihenjo ndagakorwo ho no ni angiakorwo ho tige na 1212 Kinya kihenjo ndakuonania nake imagine na wambiri kunjirira ndoka guku ogwe nitokuonana na kihenjo muhurire thimu tuhurire kihenjo haya tukuonana na kihenjo nigukuonithania na ngao nigukuonia na Moses Kuria ona Moses Kuria no ari unyonithanie nake ugeikaikara uguo kinjira nigukuonania na Karungo wa Thang'wa nigukuonania na Mwecimu wa Makabira nigukuonania na Kare na Kero wa Ojei ndukiambiriria mwenari ndagathia mundu hingitie no muhia wa maina kunyonithania tire mundu ngiunyonithanitie nake kuria ciothe kihenjo twarekanire turathie na Juja okira inyanya nginya muthe uyu okira gatha inyanya muthenya wa guthie kuonana ndakwira kihenjo no kia thimo ma anya acio ne Kamode tuona ucio gutire mundu twiranaga unyitithanie nake andu kaetikire gwika ati wa mucina ndukangoithia ndigakugoithia Friday no ningagutara handu
Naguo ukara indo cia mucina wiguora ciokaga ni akire mabura ni gucoragiria ke jona ndaro ya thimu wakati musimu wa Christmas one kugucaria tonarikia ri bikira no nginya make sure you've had a conversation with that man. He's a good man, very good man, muthuri wa bata muno ndukiambia tuguthukia kuria kwa riri gwa Kenyatta kwa KU gwa KU KUTRRH ni nigetha riri no mbere yo ri ndukire muthikiriria tuona mbeca kundu gwitagwo Changamkia Chris. Yes Changamkia Chris muthikiriria haha agucenjia muturire waku agutigirira ati maundu maku megi Christmas ni watugo wega na Inoro FM kwina mbeca ciaku kwina ciringi nginege ciringi 10,000 ici muthikiriria ni kuingira gucokia ciuria cigi Noro wakore na munyaka tukirike githagia thirereka tukuhurire thimu tukwire wi muhotani. Yes Gwachangamkia Chris kurika mwena ucio undu muhuthu muno thie thimu-ini yaku hure na beno *236 *2 hash *236 *2 hash *236 *2 urorio ciuria huthu muno ni ciuria ciege Inoro FM cicokire kwagereire o kiuria uracokire kwagereire point ni igana rimwe thiri ni gukorwo na point nyingi na o uria uracokia ciuria nyingi noguo point ciaku irongerereka tuna cigica ku 10,000 *236 *2 hash tucoke tuthie kuria the Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital ne thibitari tutagaga wa Kenyatta magiteithio ni University of Manchester na the National Institute for Health Research and NIHR ni maragwitira we muthikiria witu uthorimi utari marihi wa cancer ya njira ya irio na manyitanire na Kiambu County. Uthorimi muthikiriria urambiriria kuma thaa 2:30 cia rucine kinya thaa 10 cia hwaini na urathie na mbere thiini wa level 3 na level 4 hospitals thiini wa county ya Kiambu. Haha muthikiriria to mundu wa Kiambu ngiteithika aikorwo we Nyeri aikorwo we Murang'a aikorwo we Thika ugithie thiini wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu ni guteithika. Ndumirino wa meigwa muthikiriria korwo kimenyithio cio ngi na tuga cancer ikimenyekana tene ni koragwo ikirigitika na haha ndukurihio ona ciringi onemwe ni guthio thorimo na tuga to nginya wetere tuigue dariri. Just go for checkups. Horero uguo na ikora ndurari hiuri wagitera kuhonia niki aikon hote kurigita. In all level 3 and level 4 hospitals thiini wa Kiambu County siapo iko sawa. Hau ni hega riu tukithio ni ndagitari hana ndake emwe ntukendaga oka na muno muno turaingira thiini riu wa mabura ni kuriania kuria riu kuhuthira indo mambo poa sana kana atia ndi mwega muno neli vitu ndacokia ngatho ni kuheo ihinda kanya gaka nigetha njuke twaranirie through twariria andu through inyue o through Inoro na ningena muno ndamuona iria muthikiria witu athikiriria itu ni ngwenda ndimathikiririo haria hothe mangiko matuthikiririe umageithie niwe marathikiriria tigo kumathikiriria ate mathikiririe ate ndimathikiririe githe tio ndageitha wauga atiriri athikiria itu ni ngwenda tumuthikiririe haria hothe asa ndenda kumugeithia haria hothe mongikorwo mututhikiririe ni ndamugeithia inyuothe haria mungikorwo mututhikiririe uguo niguo ndaigua no murenda gutaura uria murenda no ningenagio ni inyue despite. Thank you riri na ndagika imwe tu ri ukwenda tuthomeki umuthi ndirenda twicirie uria tukunina uritu uria twinaguo nigetha tukiingura mambura ma thiguku ni mundu ahote gukorwo mwega ati ni ukuhota kuhana gukorwo hana ta mwanga mwe kwagira ona twaria nyama twaria nguku twaria indo ciothe January bado tukorwo we are looking as good mukorwo muri athaka miri ikoneka miega na nituge health yaku ikorwo njega tiga tu ngothi yaku na shape yaku ya mwiri tati ugima waku ukorwo wi mwega. Thank you. Tagoneli Njeri muthikiriria niwe twinake thiini wa studio umuthi tukwamba kurika kuria kwa Gikuyu tugicokereria kiuria giaku 22989 na tugutwana na Aneli nginya haria tuguthii uguo turikiririe bata ni kumenya ati Tuesday ukoragwo ri muthenya wa guthoma akiri thaa thita na ndagika 139 na kenda ni thimu iriko iria ati ni Phoenix iPhone ina 38 sawa ni ndahuthira Inoro
area ibere hanini ndogo twatha guko ithuĩ tondu ina iPhone twina 39 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ wa tuginotana. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare yambu gikoyo oi tutiago mano ringi o ringi ndu wa Ngai Murungu muigwatha na ni ngatho ni nyamukirite uhoro muingi na maoni maingi na ndumiriri njega cia tabarira eno aria andu maranjirire ati matatwira maigagira ni ina Inoro kuria metumi na kuria Nyeri na Professor Kivishori ni akenagio muno ni ugikuyu Kivishori turakutanite nake muthenya umwe akijera akiongite ro kuhanda niguo ni ondeto ici cia ruriri na geithika muno muthuri wa Mbethamu macio ni mamuingirire mera muthuri wetwo Kigoci akire guo ni mageithike riu ri kwanyu kwerwo atia gwitu no thayu andu makirio thayu na no magithiago ungi na yo kimera kia mwene nyaga tokiega niguo itondu hinya no hoti ni wake na mbura na kimera no ciake na ithe twakihanda niguo na ngeithikire nyingi muno ni nguciamukira cia thuri meke makihau gitagwo Kiririmbi gitogoragio ni njamba gitagwo Ngigwa Miringu niguo na thuri acio ni makwendete muno ni ngucokia ngatho tondu kwendwo ti ati no uguo kwendwo ta uguo ni ki njamba gitagwo mundu gitagwo Andutai no tugwitaga Mbao kana Kigurui anjuragia atiriri Benjamin ri ni wa miaka igana ndamuria ukora tari waki niguo nda mucino ande toigathira igathira akanjira ndiurate mukuru muno ngamuri urakira ndahetwo ritaya no ndwire muno ayo ritaya narute wira niguo ni akanjira onake ri ari thingira akiuga ko niguo makuigua na ni mamenya uguo ri muthuri wi mbere riu niguo na no itwo igongona riu ri uka ni twi haha hariri haiwa muiretu uyu ri de na muthuri ona kana ni arari na muthuri no matire nake kwa ihinda riri riu mwana ni akinya ihinda ria kurua arariguo eke atia tondu he ndi waugite atige gutwara mwana kiganda ni muthuri atari kandu murume ni tuhuthire miena yeri ndina ari ngurani ya murume na muthuri yokeni ni tuhuthire riri ndena muthuri tukuthira ndena murume tondu muthuri no wega riu ri muiritu ekonda murume ri murume akoragwo murwa nyina ciana cia mwari wa nyukwa ni worakirite na ni wociaga uithe uguo kira gikwenda kurua ni wekibatie ugakwira baba mama ni ngugua ta nguthii kwa ta ngwenda guthii gutemengwo to kikio ni kwenda guthii gutemengwo kiime no gigutemenge unjiraga thakame tuma gateno iraguruka iume mundu atuike mwanake riu kwoguo ri kiki kiagwirwa ni mama we na no thagataga uria gutira kairi kamwana kau no thagataga uria gikahiuirio na ndaka makorwo marangirite horo ucio uguo nyina ri arutaira wake tari na ka kena murume mbora murwa nyina etikire na ko murwa nyina matihotanaga ri ni mahotana hindi yo kwa hana atia although ni kwenda andu makiri ajoi arevi ukira mundu ahana uguo ri ira mugendi wa thoguo kana murwa thoguo tondu nyumba yanyu ina andu aingi no ngituika ni wona mutire igwithania bai muigwithanie niguo ndakagwatie mwana magu one ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gene wetuma nake go kwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare yambu na nende kamwisha munoni kirogwa taira kirotherema ucio niguo unduire witu
city sidewalks, busy sidewalks, dressed in holiday style. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile, and on every street corner you hear Silver bells, silver bells, silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Ring-a-ling, ring-a-ling, hear them ring, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Wow. Strings of street lights, even spotlights, blink of bright red and green. As the shoppers are shown with the treasures. Wow. Biggest snow crash, see the kids bench. Busy Santa's big set, and above all this best all you hear. Silver bells, silver bells, silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Ring-a-ling, ring-a-ling, hear them ring, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Reverero Nerwa Steve Rogers. Moge koyo by the way, mainite na makena. Though ne cover make it a Christmas. Marabuga silver bells, silver bells. Idaiwa on. Au no kijaniro yo family. Eko ndiraigua. Ti mundu agithogoro ngeino. Eko ni ndiraigua. Ndie. Ni ngoigua none ndikira ndamenya ni rwega ri. Ndiguo andu ma bauga Christmas. No ya ndu ngoiguite makiuga tari ciumburane ni ciumburane. Silver bells. Ngoigua tari ciumburane. Ndukuru thaka githaini giki kingiri. Ando we are officially muthikiriria na kindu gitagwo Christmas mood na happy holidays. Thite tigitie dakika 15 ici 15 cia ndagitari witu. Yes. Ntwakurira ndagika wega no ndukamake. Usijali, we got you. Umuthi ndenda twariririe uhoro wa uria tukunina. Umuthi ndenda twariririe njira iria tukuhuthira nigetha tuhote kunina uritu uria twinaguo mbere ya muthenya wa Christmas. Tukorwo tucenjetie, tutasuhetie nda, tutasuhetie moko, tutari na tairi, tukorwo tuhana mwanga kana sufa ya soda. No ria sufa ikoragwo ihana uguo. Tugithie gicagi tukorwo turi andu athaka. Eke njambe njuge twambe tutige mirire itu tumekaga sure ati nuthu ya thani iria turaria. Nuthu ya thani iria turaria ina ki? Ni boga. Vegetables. Ni boga. Boga vegetables, any green vegetables. Then nuthu eno egere ugakorwo wina protein, etondu protein ni ketuge horo wa nyama, tondu urenda kuga uhoro wa kanyama na tufoco. No ikorwo any animal product kana organic product. Organic product ni irio cia mimera ta bosho, njugu, jahi icio na nuthune na kaka protein tukaria ka protein tukaria ka starch ka carbohydrate kanyama kanini muno to tari ugirora irio cia gikuyu ri irio cia gikuyu irio citu nyingi cikoragwo cia gwaka cia kuhe mwiri hinya neguo ku fuel mwiri energy giving food. So it is energy giving food ri wona waria irio nyingi ri mwiri ni uri ga sensor Kamonde muthenya ungihandiro ni ria kiria ngima nene na tunyeni tunini. Kamonde ungiarire nyeni nyingi na gakima tu kanini. Tondu nyeni ni ciraguteithia, fiber yo ni iraguteithia. Nukahota kugia ona nginya guthie kioro, fiber yo ni irahota ni rendekana mwiri. Koguo karia gakima kanini na vegetables nyingi.
nigetha ikorwe giteithia igiteithia mwiri ni uri sensor kana depending na wira uri urutaga ta mundu uri wi mjengo-ini ri mundu uri wi mjengo-ini ndangiria uguo ndiriga ariega akimakanini kuringanaga kiria kiraingira mwiri ri na kiria kiraima ungiria nyingi no koni uraruta wira mwingi ukahota kuhũthĩra irio icio ri that is okay gutire maguta okuiga gutire maguta okuiga mwiri na nikio wonaga andu mena matairi manene tondu kiria uraria ri mwiri ni uri ga sensor kiria uraria ri kiria waria na kiria uraruta kingiaga gutwarana ri nikio wona mundu ni arathia kiigaga tumaguta na madaici nene ni mirimu. It's no longer status uria ndona mundu riria tene tuona mundu ena nda nene tukaiga ni gitonga it's no longer status ucio ni murimu na nikio rona andu aya mena nda nene ri Kamonde kio muthi uko wi nayo uko wi na nda nene haya nikio urona nikio tuge ni we nguhuthira we ngine pigi yakwa njuge wi munene nginya kuoha kiratu ni thina tondu kiina manethe ni thina haya ni ugukorwo wi na mirimu ukugia ni undu wa maguta maria mareka atia me mwiri ni ugukorwo wi na nikio urona kwina andu mena diabetic kwina andu mena pressure gukoma ni thina tondu mingorotere ni thina ni ugukorwo fertility ni thiaga the especially atumia to mikiha ni guthie iki atia ihingane koguo maguta maingi mandari ni ndirenda tugerie njira iria tukumanina nacio so undu wa mbere wa kunina ri ni kunyihia mirire iria turaria nayo riu ni portions ya kiria turaria ningi angikorwo already wi munene nduri ura okay mundu uria utakinyite hau ri ni arore portion no mundu uria already akinyite hau ri riu ni kunyihia riu ni kweheria mundu uria already akinyite hau ri ucio niwe ndirenda twarie nake uria utakinyite arore portion ya kiria araria no uria ukinyite uria already unenehete ri ndirenda tucarie njira iria tukuhuthira nigetha acoke haria hagiriire muthi wa thiguku tanakinya ningi ni undu wa ugima wake wa mwiri haya kuria ngoragwo ni tukoragwo he ratiri mundu igagirirwo ratiri no ni gukuonia mai maku mari unyuite uria mahana kana ni unyua mai maku igana na ria ndaigo horo wa maidi na igoro wa saidi na igoro wa njohi kana not just fluids ni water ni mai na no uria matunda maria mena mai ta watermelon no kiega kana cucumbers ni ciguguteithia as well koguo mundu uria already unenehete ri akinya ratiri ino ni ngota kumenya ena maguta maigana atia mwiri na maguta maria agirirwo ni gukorwo na maguta maya nimo metagwo cholesterol okay riu ri wona wakinya macini yo ni kunyonia ka wina maguta ma kuigana mwiri kana wina maguta excess maguta ma excess ni muturageria uria tukumaruta nigetha tuteithio gima waku wa mwiri na nigetha ona yo wigwe no wagirira kitwe atiri ndagitari so no korwo na cholesterol ethi ukorwo we underweight or something like that kuri andu anorexia kuri andu me underweight but thiko ici ni hinya muno kuona mundu we underweight tondu ona riu rika ria Kamonde ri mari akiria giothe makinyirira matirari ati tondu mari ahutu mararia tondu ni makiona koguo njugaga mundu arie riria ahuta no ndukarie ati tondu ni ithari aranjire akinya na riria wathie ma occasion ria kiria giguteithia ti uri irio ti wekire irio ti wekire irio na wekire itunda riri ritiguthiriteithie mwiri koguo itunda riri ukiria ni riri njira ya kuria uri itunda with an empty stomach tondu riu riria wari irio na wari itunda riri guthire buthire mwiri koguo itunda riri ritina-guteithia ni kaba wambe uri itunda utanamba kuria uri itunda with an empty stomach nigetha rihote gwika atia guguteithia mwiri so twathie magongona ri ni uri itunda wikare kindu 15 minutes uguo wikare kindu ndagika 15 kana wambe uria wikare ndagika 15 kana 30 ucoke ugi ti uthi ugire irio wikire inanathi wikire indo ciothe utukanitie gikoyo to ya terere wathie igongona ni uhitukire haria hena mucere wikire uhitukire haria hena chapo wikire icio ciothe niki carbohydrates icio ciothe niki thia hau hatu cai oya ni kaba woe njahi na woe mboga na woe nyama turugaga ha kabici na mawari ona ngima tutioyaga haria hena kanyama oya handu hena kaguku oya
icio ciothe niki tari wona ongeria protein ei kana vegetables ri nona ne guguteithia no wekira indo ciothe kumba kindu uraria wihurie nda no nduraria kindu kiraguteithia yes ugacoka ukahatira soda na mai ha Reure ne to avoid riri ne to avoid isi carbonated drink nyua mai ni mo maraguteithia mwiri tondu carbonated drink ino ri ikiritwo nigetha ihote guikara icio ni indo iria cirathukia mwiri kwoguo wona wakinya ratiri ino ni kunyonia maundu maria mothe uhana haya he solution tuhakaga mwiri solution ino turahaka mwiri ri ikoragwo ya guteithia kuhingura pores tondu mwiri wakwa ni muhingaru na pores ni fatai gukuhumbia wona solution ino wahakari iteithagia kuhingura pores then he bandage wohagwo nacio bandage ici citeithagia gucontour kana gushape mwiri nigetha at least within the first session iyo ni ukuhotaga gute inches 6 to 14 inches ati top kana gakuo karia utangirekerire ri ni ukuhota gwikira shati utangirahotire kuhinga ri ona ungiuka na shati ete kuhingika by the time wehere ni guko ikihinguka maguta maya ndina mamathieko okay de guteithagia it helps you to lose inches not weight wise urate inches not weight wise so niku compress ma compress na ni ukuigua wahutha kwoguo ndugakene to ditari ria berere uku lose inches but not weight wise wona wa lose inches ri nona oko niko hikio guthia ni kuhota gwikira kana ne occasion wena ni kuhota gwikira nguo tangirekirire kana kuhinga shati utangirekire atia utangirahingire haya wona at least wona wa lose inches nona ni ukuigua ni ugukena ni ukuigua ni wahutha then kuma hau ri he machine etagwo cavitation eteithagia ku break maguta maya mahurwo ri tumatwaraga towards the groins makaima na njira ya kioro nwanyita ati ona wathi kioro ni ukuona kioro yaku kena ki yellow kwogo ni ku to breakagi maguta maya ma break maima na njira yake ya kioro to break maguta ri ni tugucoka tutonu mwiri nigetha nduka lose inch wise nduka lose nona uria mundu atea kiroro ri mwiri ukanigina kwogo no to break maguta maya no ginyagia tweke atia tutonu mwiri that is the best way iria tuhuthagira it's all natural it's an non-invasive treatment kwogo nduri handu nguguthinja njoke riu ri ona tweka maundu maya mothe ri no nginyagia umenye uria ukuria itwikare thi twirani atiriri wakarindi uririaga no tondu riu ri ona ingiguthondeka no thi uria gutagirire ri no wira watuhu no gucoka o hari oraimire na ni ukwenda ku maintain tondu ngitura ceraga gwakwa kwoguo no nginyagia urumirire uria wagirirwo ni kuria uguo turario horo wa protein na vegetables na kunyua mai nigetha hote gwika atia ku maintain leo tuhe namba yaku tondu hena andu marori uria mangikuona where are you now gwicicio ni mundu ndakuria haria angikuona kana uria ndagitari niki nguria niguo thire bilateral ovarian cyst acio nĩ nĩ kumuteithia but in the meantime botuhe namba yaku namba ciakwa nĩ mundu uria ungikwa wina kiuria gigiothe namba ciakwa nĩ 0722 874 317 tukoragwo haha Hurlingham handu hetagwo Chaka Place Chaka Court kwoguo mundu uria uraimana Nairobi ni athie Kencom oe bathi number 46 oya bathi number 46 aigirwo Chaka he no fare gukira ni kuona gate ya black yandikitwo in white Chaka Court na ngikiaga kuona uguo no akihurire na beno 0722 874 317 ni ndirona no irahurwo marahura andu no marahura ni 0722 874 317 he mundu uri atiriri nda yakwa ni nene muno thutha wa kugia mwana on May 2025 njike atia itwike flat aya ndegitweka flat oro uguo na kiroraga uria kuria nikio twiho nigetha ukiake atia it's a procedure tondu ndwarire muthenya umwe nigetha ukorwo uhana uria uhana but meantime ri kamuiria ebangite guka kunyona ri no ambe arore murire wake atinie carbohydrate aria carbohydrate iria kuria tucoke ugikuyu-ini aria ngwaci aria nduma na rie irio cito cia unduire na ndaiga irio cito cia unduire ndinaiga no iri thiko ici wakarindio na ndakwira utherukie ngwaci ugucoka umikire maguta-ini wona wamitherũkia mirie oro uguo
itari njikie maguta-ini ucoke make sure no aria na vegetables oko ne itunda to matunda ni mateithagia riria itunda riria ri on the season to nginyagia thio gure matunda ma goro tondu no korwo tari na gutiaga itunda ri season throughout gutiaga itunda ri on season kwoguo ri itunda riria riki rikuo so hau na guteithia riu na mundu ucio rindi ni munene kamuiria kinyete hari nie ri netikire kunyua mai tondu ta ni ukuona andu aingi ri matinyua mai na mundu wathi kurora kaingi nigetha umenye ndukona mai ma kuigana ri mathuguma makao meki dark yellow na ni mathuguma maranuka that means nduranyua mai ma kuigana twetikira kunyua mai andu aingi manyua mai riria manyota tiga kunyua mai tondu no anyota riria wakinya ati ni kunyota ri umenye mwiri ucio ni dehydrated nyue mai atia ndagitari unyue mai like no kira kiroko undu wa mbere ukamba kunyua mai no ukamba no na macio ukamba ukagagia kanua nigetha uri okira irio kirota kwehere no ukigeria gwithambia kanua wambe uthambia kanua coke mai macio warikia ni moko unyue mai ni hinya tondu andu matiendete mai matire mucamo na ti andu ingi mendaga mai koguo no wikire anything no wikire kindu gikuhe katunda gikuhe mai macio flavor nigetha uhote kunyua mai kwa wingi ninge ti unyuage mai riria uraria mai ni mari munyuire wamo koguo either unyue mai utanamba kuria no nyuete mai utanamba kuria ndukuhota kuria irio nyingi haya kana unyue mai wona warikia kuria after 30 minutes unyue tumai ti unyuanirie mai na kiria na irio na andu aingi mekaga nikio mundu atuika bloated kana ukaigua hindi ciothe wina gathina kada alright mai mane megetha maguteithie ri nyua mai either before urie kana 30 minutes after kuria nigetha mai macio makao magiteithia tunyue mai koguo na ona mwiri ni kuringanaga twiraga andu manyue mai lita 2 no kuringanaga na kana kuria uri kwina urugari muingi muno tondu mundu wari muru ri tiwe mundu watirukana kukwina riua inene kwoguo kuringana na kuria uri tukamba kwamukira mohoro ma thaa thita ndagitari muhia wa maine haha tugicokereria ciuria ciaku muthikiriria twina Dr. Nelly Njeri na guku thiini wa studio aikowe na kiuria kwenda kuria tugicokereria twarikia mohoro tucokie ciuria icio niguo turikiririe tutigirire ugithie Christmas ona kana ukiria mambura maku ni uramenya ati kamwiri gaku gagwikara o uria kagirire ni thaa thita cia miaraho guku ni kwa Inoro. Good afternoon. Inoro Mogene Montare Inoro miaraho Miaraho miega ni thaa thita na uri mucini wa Tuginotana Inoro FM gumenyithie mohoro ma ithaa riri na njira nguhi ateteri ihoto cia muingi riu marenda thirikari ikinyanirie watho mweru wa kuramata uhuthiri wa nenda niguo kung'ethanira na aria makoretwo makinyarira na kuconorithia aria angi na muno atumia maroiga mutugo ucio ukoretwo ugitheremerio muno nenda-ini na nigukiruka ihoto cia umundu indi kwirwo matiagirwo makinya ma kiwatho. Mwandiki witu guku Nairobi Wainaina wa Kamukwa niwe uratumenyithia uhoro uyu. Riri turorete gutiri hathi ku 16 cia gwicurania ciĩgiĩ haranio cia kimucii ateteri ihoto cia kiumundu ni monanite kigireko kiao kurumirira kuongerereka kwa uhuthiri wa mitambo ya kiriu gucocera ngui ici aingi makigweta ati nenda cia ukinyaniria ni irahuthirwo na njira njuru ya guthukiria andu ritwa na njira ya irumi ro hamwe na gutuma bica itagiriire. Valencia Kamotho ni muruiriri wa ihoto cia kiumundu ruhongene rwa CREW bururi-ini. Technology facilitated gender based violence ugo ni kugatiriri ni maundu ta thimo emails thimo nicio ciratuma andu
mĩciĩ-inĩ makorwo makĩrũa mũno. Thimũ nĩcio ciratũma ciana mĩciĩ-inĩ cikorwo cikĩhũrwo mũno nĩ aciari ao. Through your comments mũndũ agakorwo akĩigua ũru, nĩ ĩra facilitate gũkorwo na mĩheke ya andũ gũkorwo makĩhũrwo mĩciĩ ĩgĩthũka. Ihinda-inĩ rĩu maugĩte atĩ kũhetũkio kwa watho wa kũramata ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria nĩ ũgũkinyanĩria na gĩkĩro kĩnene kũnyihia ciĩko ta ici. Rĩu makĩenda thirikari kũrutithia watho ũyũ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũbacĩrĩra ũhũthĩri mwega wa nenda cia kĩrĩu. Trend mpya sasa ni dhuluma mtandaoni. Tunaendelea kuhimizana ili tuendelee pia kuhakikisha we are fighting the emerging trends. Sana dhulma za mtandaoni kupata conviction rate is very low. But what are we doing today? Hii ni dhulma na inaweza. Mwarine wao ikundi iria irugamĩrĩire arĩa marĩ na mawathe bũrũri-inĩ iteterithĩtie atĩ gũkinyagia rĩu mabata mao matiroretwo kĩhinyio, makiuga maita maingĩ nĩo makoretwo makĩorotwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gĩkĩro kĩnene. Nĩ kuga andũ aya onao nĩ makoragwo magĩthurumiwa ta ũgakora ta rights ciao andũ nĩ mabati ku respectiwa ũrĩa mahana. Rĩu ũgakora hena andũ mararega kuma respect na kumaona ta andũ makamwa kumathulumu, for example sexually, ũgakora nĩ maranyitwo kĩa hinya, emotionally ũgakora nĩ mararumwo mũno. Hata vitu zinapokuja za usaidizi hatufikii. Andũ nĩ mũciĩ wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuthie kuria matũra-inĩ kuria nakuo mbeũ njĩthĩ marorio maiyũkie mĩeke ya wĩra wa ciĩbarũa thĩinĩ wa tabarĩra cia ũkũria iria irakinyanĩrio nĩ thirikari gũkuhĩ na kwao. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Evans Kapkea aroiga mĩako ya thoko na nyũmba cia ngarama ya thĩ irongoreirie gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Na torĩa rĩu Sarume Mũrugi aratarĩria aciari nao nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩrurumũre iganda nĩguo gũtura mĩeke mĩingĩ makĩria ya mawĩra. Erĩkana rĩrĩa rĩkĩte gũikio nĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Evans Kapkea akĩaria gũkũ Eldoret, na ũrĩa ugĩte atĩ kũrĩ tabarĩra nyingĩ iria iratwarithio nĩ thirikari kaunti-inĩ ĩno iria nĩ hamwe na waki wa manyũmba oro hamwe na thoko, na akauga atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ no mahote gwĩcarĩria mawĩra marĩa mangĩmateithĩrĩria kuoerera mĩtũrĩre yao. The President of the Republic of Kenya has created a lot of opportunities for all of us by the transformational changes that is happening in this country. All the projects that are happening in Uasin Gishu County, from the roads, from our markets, almost 10 of them, from our affordable housing, all these are opportunities for all of us. And we are supposed to make sure that you take advantage of the opportunities, and we want to assure you that you are the enablers of the better transformational agenda. We depend on you. We are looking forward to work with the students, the graduates, and we are also looking forward to see how we can support you as our young generation. Kapkea arĩtie oro rĩrĩ aciari amwe kuma kaunti-inĩ oro ĩno mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari kũgĩa na mũbango wa gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo matikeingĩrĩrie maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũthondeka mĩeke ya mawĩra, na gũthondeka mĩeke ya mawĩra rĩ ti kũhe anake mbeca, anake mena akiri nĩ athomu no mũndũ ũcio ena thahabu mũhuko ka certificate kau kena kũrĩ rĩu hena bata thirikari ĩhingũre mĩeke. For example ta gũkũ rĩ kwarĩ na kĩganda kĩarĩ ta Library, kwĩna Rivertex, kwĩna kĩganda ta tuge ta KCC. Kwagĩrĩire kinya thirikari yenyewe ĩhingũre mĩeke ya mawĩra, kwanza yambe ĩhingũre factories. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Ũkabi-inĩ kũrĩa mwĩkũĩrwo mwe wa ũici atharĩkĩirwo na oragwo nĩ mũingĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ taũni-inĩ ya Gĩtengera mwena wa Kajiado. Mũndũrũme ũcio ahobanĩirio thutha wa kũiya thimũ ya mwĩhĩtũkĩri ũmwe agĩkũĩrwo akoretwo arĩ mbatũni-inĩ ya Nyanake iria iranyarira mũingĩ. Aikari arĩa moima na matũkũya macokire mamundia mwĩrĩ wake mwaki gũkũ magĩcukĩra borithi mahĩtia ma gũkorwo magondereire wĩra-inĩ wao. The guy was trying to steal an iPhone, and finally he has been caught. And in Tengele, this scene has been so much common. And finally, ameshikwa and mob justice has done his work. Lakini sasa wizi umekuwa too much. Wizi umekuwa too much. Lazima polisi ya Kitengela ifanye kazi. Juu hatuwezi ibiwa. Mimi mtu wa roli na nakuja saa 4 na mtu anakuja ananyang'anya. Hatutakubali namna hiyo. Tumekataa.
Ndagĩka nĩ mũgwanja ihetũkĩte thutha wa thaa thita, mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro Inoro Muthenya nogakĩa Baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Muthenya nogakĩa Baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Bas. Etagwa mudi ya Christmas na officially muthikiriria iko ona riu ne gusonga eko he mundu kwenda gutuka na Christmas riu withagathage tondu mothe ni tariki 9 tutigitie thiku ta cigana uguo ta 12 uguo si ndio? Imagine about imagine wiki ta 2 uguo tukoritwe Christmas ni wega. No in the meantime, thank you so much ni kwenda gucagura na gutoina Inoro FM ceceni yako kona. Happy holidays to you muthikiriria. Unathie thabarĩ ũgĩthie na mũciĩ ũgĩcoka kũrĩ andũ anyu nawe ũkinye thayũ. Happy holidays and Merry Christmas kuma kũrĩ team Thĩrĩrĩka kuma kũrĩ Inara. In fact thutha wa kahinda gatarĩ kũrĩa kana very soon tukambia kwa ndũmĩrĩri ciaku ũkĩendithania Christmas njega. No ithuĩ na ithuĩ kũrĩa tene tigũkoroka nĩkĩo tũrakwĩra happy holidays, Merry Christmas kuma kũrĩ Wakarĩndĩ
na Kamode na Gikonyore. Twina Dagitari Nelly Njeri thiini wa studio muthikiriria na Dagitari Nelly Njeri tukumunengere kati 15 guo no brendaya githaa giki gia thaa thita gikoragwo githaa kia mbeca gikoragwo githaa ya gutongia tondu thiini wa itharire muthikiriria ni tugutuga mundu na ciringi ngenenge ciringi ngiri 10 ni ugucienda ici ni cia Christmas na nikio turakwira tuko on Christmas kwa Inoro FM yambiriirie tene andu aingi muno ni matugitwo na mbeca cia changamkia Christmas ni ugucienda njira Ndo muhutho muno thimu-ini yaku hura *236 *2 hasha *236 *2 hasha ukoria ciuria huthu muno ciuria ciegemainie na tafarira cia Inoro FM no memerekia wario gucokia wega kurakuongera point ona ugicokia gwenda ukumira ogwo tonyo atugo na point 50 *236 *2 hasha dakika 20 iroka tuhure thimu tukunengere mbeca cia kuma gwachangamkia Christmas haha thiri ni gucokia ciuria nyingi oria uracokia ciuria nyingi ugo mweke waku akuma na mbeca icio rathi wongererekete mundu ucoketie ciuria nyingi githai-ini giki coketie ciuria inya peke yake focus Johnson ogwo ne kuno kiambia guthaka thaa ici no ukore cio wa ciuria inya no muhituke ukoro we ni tukura thimu tukure muhotani wa ciringi 10,000 cia kuma gwa changamkia Christmas inarorega kwenda rekiwa Christmas ino wikenere *236 *2 hash ogwe peke yake yes soke tugutware kuria thivitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital na haha marateithĩrĩrio ni University of Manchester na the National Institute for Health Research niyo NIHR magacoka makagwĩtĩra ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio na manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. Ũthũrimi ũmuthikĩrĩria ũndũ wa mbere twauga ndũrarĩhio ona 10 na wambĩrĩirie o Dithemba tarĩki 1 ũgũthiĩ na mbere nginya Dithemba tarĩki 21. Ũthũrimi ũmuthikĩrĩria urehekirwo thiini wa thivitari cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu ni kuma thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini na hana tukwiraga waigua ndumiriri na muthikiriria ukamenyithio cionge niguo uteithika ithuothe tugacoka tukakuririkania ati kansa ngimenyekana tene ni koragwo ikirigiteka to nginya korwo wina dalili niguo thiothimwo niguo ungionekana murimu uyu wa kansa ya njira ya irio ukorwo ukirigitwo siapo sawa hapo best twauga ni kuma thaa 2:30 nginya thaa 10 cia hwaini na ni thiini wa thivitari cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu. Wene kuona ungithia ta kundu Gatondo ti Gatondo ebu ni kundu ta Gatondo ni kionda Gatondo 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 ni kure Gatondo North level 4 hospital ni kuna uteithike Thika ni kure Thika level 5 ni 54 saa riu ko kuna uteithike level 3 na level 4 thiini wa Kiambu County yumirie na ikohena mundu ngitwara ringi ni muciari waku ndai no hoti ucio muingi ndari na hinya na nyende gukora giteithiririo twari athia thimu niguo turikie riri yamenyeka tene ni irigitekaga turikie kurwa na murimu uyu wa cancer ni kira jitikitie na cancer will one day die yes egazira muthenya umwe one day no egazira githira ukwitu tangaga itigo arakara tirikanagia maundu maingĩ ma Ngai tutige nakio itikio tige nakio no Ngai no agoka muthenya umwe kiumukane ona kio ona gikuo Biblia yuga atiriri kwi hindi ona kio gikaninwo gikuo ni kongario kingaritio tuthie na mbere guthokia mudi ndagitari witu ndagitari witu ndatiriri ndakunengere ndagika ta 10 uguo ndagika 10 iria ndamari na muthikiria witu rurere ritu especially our women na our men ni twikoraga twina belly fat ona ciana nginya ciana tondu cie mucii riu so ndimenyaga kana tena ndeciagia ne jeans citu okay ne tugaga ne jeans but ona tukiuga ne jeans ri ni utangiria ona ndundu ngiiga no guo wigana okay tiwe ndirera tondu ni njui ngiuma haha wakihota gukingutha ndiyaririe njuge tiwe ndirera njuge atiriri ruriri rwa mumbiri
otoria njugire mbere turiaga irio citu ni carbohydrates kwoguo kuringana thaa ici mundu no akwire atiriri wa karindi ni ndi ya tuirio tunini ndiu noragio niki undu ucio ni undakaragia muno tondu fio ndungiria riera no nyue mai no ucoke utuike no uraika ati no uradweke wina kiria wina kilo tugacoka tugakinya handu tugatuika atiriri haya twambe twario horo wa atumia tuthie athuri tuthie ciana atumia ri ni tugeragia already turi anene ha ndona mundu wanjira atiriri nda yake ndiramutura honestly ndirarega niguo ndirarega nda yaku ndiragutura no ndeno ri niri mathina maingi nireha mirimu mingi tondu tariu angiko wina nda nene ri wikire corset ri ndeo ni eka atia no amenyitirira ni kunyitirira wanyitirira no guko we uncomfortable ati he hindi ri kinyo no thiete iruga uthio mirute nigetha uhote kuhihia kwoguo ikoragwo ya kunyitirira ikoragwo ya kunyitirira tu ati waruta ndege ka atia igacoko hari ikamomoka ne igathie para no riu ri ungirora uria uraria ri ono kiroraga uria uraria ri ni guguteithia no utambite guthie kwi mundu uria uramenya uria uguo ndiratariria he uria ithiagwo igathira ri ndeo ndiri hindi ngithira but meantime ri twerana ndaigua waiga Christmas itigitie wiki iri within these 2 weeks ri mundu no akorwo acenjetie oko ni nda eno ya iguru ri wiki imwe ndeno ni gukorwo ithirite completely ino yathi ni tekaga ihinda ri ingigathira no ndeo na woha corset ndireka ati ndirathira kwoguo twambe tumetwitikire kuria portion ya irio irio ti kuria tutuihurie nda turie irio iria cirateithia ti kuria tuhune ti kuria tuhune ukiria ona ukihunaga ri ukameka gicua kuria kunina ukameka gicua irio iria uraria ni irio iria cirathi guteithia mwiri otoria njugire kwina protein na kwina carbohydrate na kwina starch so the vegetables na tukoo tukiria vegetables na tukiria matunda na tukinyua mai uguo niguo tuguteithika onoko no guo turiaga ri tucarie njira iria riri tunginina nda ino twinayo tuteguthinja mundu it's an invasive treatment oria njugire undu wa mbere tukamba tugaguthima tukona wina kilo cigana wina maguta maigana atia nginya maria me on the internal organs twamenya ri niguo tukumenya atiriri one thing wona wamba woka ri twaguthima ri he solution ukuhakwo solution ino ndakuhaka ri uguteithia kuhingura pores then he bandage tugucoka tukuhe nacio bandages ici twakuha nacio ri ciguguteithia gukontua kana gushape mwiri in that within the first session ndakwira ni ugute 6 to 14 inches instantly ni ukuigua wahutha na ni ukuhota gwikira gakuo gatangirekire atia gatangirekirire otoria utarire muthenya umwe ni ukigana uria waiganire kwoguo this is a process tondu tiguguthi it's an invasive treatment tondu tiguthinjwo urathinjwo ri na gutire kindu ati ndiragwikira kindu ndiragwikira thiini wa mwiri nigetha unyihe ukunyiha na njira ya natural way itago na njira natural na gikuyu kumita tumite uguo natural kama ndu ratuteithia nie githungu asa turaiga na gikuyu natural ni kindu kia unduire iyo ndiroka wega ndiraingira natural ni kindu kia nduire ni kindu natural ri tugite natural tuge ni natural in a natural way ukunyiha in a natural way so it's an invasive treatment kindu ya utegwika atia utari kindu ndira urekirwo extra kuma nanja gutire ka object ka kuma nanja karaingira mwiri yani urahuthira our surrounding turahuthira indo iria citurigiceirie turahuthira indo iria citurigiceirie nigetha uhote guikara uria kwagirire haya twakinya ni ciana ri umuthi wa karindi ni tuge uma haho kaingira ngari yaku ugathi no he exercise wikaga ritha thanu kuma ngari ukaingira haha acha the farthest to walk ni kid one and this is like 500 meters kuma haria guka haha and the same way riu tondu ni urathie mabra mathi guko ndaigua kimagathiriria matigitie wiki igiri ufangite he handu uri wokagi kana ufangite gwika atia okuria uraria uhune kana uraria tondu ni murakenanira na ndui kana uriaga wahuta riu nie ndui hena ndo maria goro uguo tu ni nginya ni hobby
ni hobe ya kuria ndaiga turiage twahuta turiaga twahuta no tutikuria ati tondu ndina stress ndiaga okay ona wena stress ri aya kwe mundu kona appetite riria na stress no na wena stress tiga guikara TV ni ukiriaga indo iria citaraguteithia ona ungiikara TV ni ukiriaga ri urie ta matunda no ngikiria kimero ni kigimari no na mero ni no irathi guguteithia mwiri ndiraguthukia mwiri ndirarega urie no rie kiria kirateithia mwiri ona no uthondeke vegetables tiga gucietaga manyeni njiguire wacieta manyeni riaga indo iria ciraguteithia vegetables ici wari ari ci make ciruku wega ati ono kiria ni ureka atia maitho makamba gucienda magacienda tikurugania macakura uguo yes haya oko ni atumia nyumba ya mubi uguo njugire to tuma hari atumia ri aria tunyitaga nda twaruta makoseti nda ici cigeka atia cikamomoka oko ni na guku thutha gakora mundu ena matairi ni ta kinyamu gikiritwo hau no kiu ni kimwiri gia ni kimwiri wake he uria tugucithia nigetha cieke atia icokane cikari uria ciagirire ndureka uguo mwiri mutungu muno ri ni tuge ni ukoragwo wina mathina ukirora ki ugikuyu ri mundu onagwo ati mundu uyu ri ni ikarite wega mundu uyu hana wega ni tajiri riu he tawona tugithie kuri aciari itu ri mundu onekana orete no wiragwo na ni wikarite wega ni ingithi ngwirwo atiriri na ni uhinjite muno no matiramenya ki the danger that comes with that with the uritusio munene nda utuhe namba ya Queen 1 minute ugituraga haria mundu angienda gukuona angikuona haya mundu uri oraima na tauni eguthie Kencom oe bathi number 46 bathi yo number 46 amere mama aigirwo chaka ni hwe kumira ni kuona gate ya black yandikitwo na white chaka coat tukoragwo kuu thiini namba ciakwa cia thimu ungikiura kana ungibatara ni kunjuria kiuria gigiothe angikondu kuhota guka ni 0722 874 317 jokere ringi ni 0722 874 317 0722 874 317 0722 874 317 yeah, that is your direct number. Yes. So mundu wina kiuria mundu kwenda kwaria nawe ni gukora ni gukora. Thank you so much. Karibu sana ni ndakena ni gutucerera tugateithika niguo ni menyaga ndakuona ndatekiro go puthera ikeno ni utete kuma riria twirigaine ana gatawa ndagitari arahete kidogo aikondo kaumagare ka webithi asa other than dawe yo ri ni tuli tungitu mild na macani maguteithia kunina appetite ukaga kuhuta ukaga kuhuta tondu uria uraria muno niguo witira noguo rathi ukiongagirira no still dawe ni njega to ni teithagia kunina ki kuruta cholesterol koguo na wamena he undu urekire we nikumenete ni love you thank you daktari asante sana God bless you too atugia kuonana before Christmas Merry Christmas to you and all. Enjoy your holiday together with your family. I will. You too. No medithire Christmas bye. Ona diririkanaga ringi ni uria ngenaga ni kumuona. Ngeithia thikiriria akwa othe haria matuthikiriirie na client ciakwa ciothe na marute wira wa horo wira uria ndi marutite. Njoke ni ngenda gukigeithia family yakwa. Me o mundu hari ari kairitu gakwa getagwo Molly na kijana Lewis na baba wao ekuri Kenya Power na ngeithie my dad ekuri itura ria Gathega muthe PK Gathega Kiambu na ndaigua mukiuga ati kwina thibitari ya level ndauga gatundu oiga gatundu tu thibitari ni nyingi actually no moiga ni kurie no ni rako ni rako ngeithie my dad ekuri itura ria Gathega ngeithie my brother Gitau my sister wa boy ekuri akianduti no kwa ya ndio kanele fofo ndio ni kwa rathondekana na ngeithie my sister tagwo Lisa kwicienda mageithio the kwicienda ndamage na kanitha wakwa wa ACK mage na thigoko kanitha wakwa wa ACK St Stephen kanitha wakwa wa ACK St James Keinike na andu Agathiga othe tondu ni makenaga manjigua makaigaga kaneka ga gwiciarira Gathega ni kwa Mankush Mankush ni cousin yakwa by the way he's my first cousin aye really yeah he is he's my first cousin
Ni sawa. Thank you, my God bless you. Wanakus. Na balesi yanyu. Pastor kazi ni kwanza. Yes. Like a brother. Yeah. Thank you, daktari. Thank you. Asante. Mwana daktari Eneli Njeri muthikiriria ni tweni wateithika namba yake in case wena kioria ya tunegera 0722874317 riu turacokereria thutha wa kaida tari kuraya tondu thaa thita ena ndagika 28 thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka wakarindi wa Ndeithi na Simon Kamonde tugithiririka power and anointing. Nitulacoka rĩngĩ na hinya mũnene woya. We are coming back again with power and anointing. Ithimwe Isiraeli itũũra-inĩ rĩa Samaria kwaingĩtwo kũingwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mangũ. Arumeana makĩonekana marwarĩte mũrimũ ũcio magĩikio nja ya itũũra kĩhingo-inĩ quarantine. Rĩrĩa marĩ kĩhingo-inĩ makiuga matigũkuĩrwo hau makĩambĩrĩria gũthiĩ na Ngai akĩmekĩra mũrũrũ. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Rĩrĩa mbũtũ ya Syria ĩgwĩre mũrurumo makĩũrana magĩtiga ũtonga wothe ũrĩa meigĩire. Arũme acio matingĩra makĩgwatĩra ũtonga wothe makĩrĩa irio ciarugĩtwo na makĩona makĩigua wega. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nĩguo Baba. Ithuĩ tũtigũkua ũĩ maugĩte nĩ tũgũkua na no tũgũtũũra muoyo. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ mahonete. Biacara iria ciahingirwo no ikũriũka rĩngĩ. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Ihiko ciothe herai mũthamaki wa riri atonye. Mũtikage guoya mũtikamake. Ngai ũrĩa ũtũtongoretie mwena witũ ithuĩ tũtingĩhotwo. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima.
We are coming back again. Good afternoon. Ndumiriri njega muno thiini wa rwimbo ruru ni turacoka ringi na hinya munene. We are coming back again with power and anointing. Mutungatiri Charles Wachira akoma juu by the way no kihumo ni Kirinyaga County igwa na hinya munene. We are coming back again with power and anointing. Samaria kwaingitwa kuingwo ni undu wa murimo wa mangu arumeana makionekana marwarite murimo ucio magikionja ya itora keiko-ini kwarantaini riria mari keiko-ini makiuga matigukwirwo au makĩambĩrĩria gũthiĩ na Ngai akĩmekĩra mũrurumo. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Mbuto ya Syria igwire mururumo makiurana magitiga utonga wothe uria meigeire arume acio makigira makigwatira utonga wothe makiria iria ciarugitwo na makiona makiwega nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nĩguo Baba. Rebaroro by the way turaruheana rweta woira tukaina hau turacoka ringi twina hinya munene turacoka ringi na power and anointing tugetekia niguo gukuhanika ringi wambirie biacara na mana moke ng'ang'ane kihuka ndugakue ngoro wa mathayo. Coming back again ringi ukiambiria mwako waugite mwako uyu ni gwakira family yaku hari indo ciaumaga gugikwama. You're coming back again with power and anointing. Biashara iria ciaingirwo no ikurioka nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene. We are coming back again. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene. Thank you so much. Akinya kurewe ukinyete kurea kwa 22989 SMS nyingi muno muthikiriria ukiuga wetunda no kiuga withiini wa ceceni yaku ya Inoro mwitagwo Maina Karure geitheka muno maikondegwa ekeye waru kuma farafaraini rugura muti Nyamashaki Primary. Asante sana na mwitagwo Felix Zakiario nawe geitheke muno ndakuona mwaneki ithoita wekondogwetagwo Muiga asalimike sana na mwitagwo Michael wa gatheti na atumia akuwa tatu me mutambo-ini mekondo gwitagwo kindu salimika sana. Daniel Masharia taxi driver kondo gwitagwo Westlands tuko ndani tena sana mambo wakaresha tuko tuned sana. Eliza kutoka Piavi kana Piavi asalimika sana. Ocio ni mundu uga ena atumia tatu ndimui wani Michael wa gatheti haro ndika mwimite tolo tikwenda ate agaithania atiriri aro Inoro ni Michael wa gatheti kuma goko gatoto na atumia kwa tatu na tatu no ndiredia gatheti atumia mahana atia atumia kwa no hega ni akanu na ni makoro atumia tatu ya turu yes
Kagatheti cigaga atia. Sindio? Aga nĩ citigagia. Na nĩ ikara ecambĩki. Ni ukweli by the way, Michael Gatheti. Ena atumia atatu. Akona atumia atatu, ni onda na mũhũra thimũ tukarie na atumia acio. Makona Usia ni content. Ni fact. Ni fact ni atumia atatu. Akona bibi watatu. Na medete. Na ni moe. Eni. Na ni moe. Ukamulia ri uri ko mutumia uri ko. Ndikwa gachungwa. Ate ndikwa gachungwa. Kai. No by the way, atumia nĩ marĩ ngoro nene. Nĩkĩ? Nĩ atumia nĩ marĩ ngoro nene. Hai. I don't know kana nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩikara akimenya angĩikara na mũtumia akimenya mũtumia ũcio wake na mũndũ ũngĩ. Athuri? Gũtirĩ mũthuri. No mũtumia ũngĩkorwo mũtumia nĩ mahetwo Ngai nĩ mũrĩ ngoro nene. Atĩ nĩ ũgũikara na mũthuri na agĩe na mũtumia ũngĩ na ngoro yaku ĩtĩkĩra na mũgĩe ndũgora mũtumia ũcio na agĩe ũngĩ mũkore mũrĩ au na mũceranagĩre na mũthuri wu agakwĩraga ndĩkwang'ania no kaiganĩra ndikĩo ngũkwĩraga wĩ mũthuri nĩ kwaria njaragia ta mũthuri ũguo angĩkorwo ndũrĩ na ngoro ta ĩyo rĩ amiciwezi ile tikĩenda kwa mũthuri na imaginaga gĩthĩa gĩtirĩ haha no gĩkwa njeri gĩkwa njeri rĩtarutiriega ndũkahũthĩre kaĩ ndathire kaĩ ndĩna prophecy kaĩ ũndũ ndĩrauga kaĩ ũndũ igũrũ ndĩrauga tũkĩhũthĩre nũngari kaĩ ũndũ Ngai akũndũmĩte ngwĩre tukahũthĩra nũngari ndauga gĩkwau kwa njeri ũkĩaririe ma ndĩkĩrĩ ona maguta igũrũ no rĩaragia na niĩ mwĩrĩ wa bingo ndũthiĩ kwa bingo kamothe haya ũguo ndũgekĩre nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu igũrũ nĩ rĩaria ũguo na itherũ haya rĩu angĩkorwo wĩna handũ ũrenda kũguthũkio andũ ũrabatara kũguthũkĩrio twana kĩa hũma kĩhiki kimehũma kayũĩ gwakwa ragethithina getha kia nyamũ ĩno no athigina kangwetire yandĩkire mĩaco igũrũ nĩ riugire rĩu rĩ ndwakĩhũthĩrwo nĩhũthĩrirwo nĩhũthĩragwo nĩ Ngai nĩ ngakumbũria mĩatũ kainũka mĩatũ rĩu angĩkorwo wĩ handũ ũrabatara kũguthũkio wĩ handũ ũrabatara kũguthũkĩrio twana wĩ handũ ũrabatara kũinũkio na nĩ ũrabatara ndereba wĩna wĩigĩrĩrĩki ndereba ũtangĩthiĩ gũkũneana kwĩ mĩkora ndereba ũtarĩ na maũndũ maingĩ tondũ nĩ kũrĩ matereba nginya matakũheaga thayũ wĩ ngari ndaragũkue mũrebi ndereba ndũkũrĩa aingĩra ngari nĩ kũrĩ ndereba atangĩkũhe thayũ arenda athiĩ agĩkũheaga ndeto cia kwao ndarareka nginya ũhurũke na hau back left rĩu wenda ũkuona ũcamba wĩigĩrĩrĩki rĩu harĩa ũngĩona ndereba mwega harĩa ũngĩkorwo wĩna ndereba mwĩhokeku ũngĩhokera nginya tũindo twaku no kwa wingũ wingũ ũkũmĩona ha oya thimũ yaku guthũka harĩa ha Play Store kana ha App Store download wingũ mĩhũthagĩre gwĩtia gakari ga gũkũguthũkia handũ mĩhũthĩre gũtwara twana twaku handũ mĩhũthĩre kũguthũkia gapaco gaku ga bata handũ na hau noho gũteithĩkĩra wathiĩ hau ha Play Store download wingũ kana App Store kana ũtũme kiugo wingũ kũrĩ 20425 nawe ũkorwo ũgĩkuona mwĩnjoyo na mwago mũnene wingũ let's go festive season mũthikĩrĩria ihinda rĩa Christmas nĩũkwenda gũthiĩ gũceria family yaku Masai Mara nĩ mũkwenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Naivasha mũkwenda gũthiĩ rĩngĩ nja wa bũrũri gũthiĩ Dubai gũthiĩ Cape Town na Zanzibar Qatar thabarĩ yaku
reke bangwo nĩ View Travel magũbangagira maũndũ mothe kuma ũrĩa ũgũthiĩ aĩkorwo nĩ ndege kana self drive kũrĩa ũgũthiĩ gũkoma aĩkorwo mũkwenda mũkawa aĩkorwo mũkwenda gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo site viewing magũbangira kũrĩa maramenya mwathiĩ kũu nĩ mũkenera ona makĩria mahũrĩre thimũ namba ĩno 0703254254 0703254254 ningĩ no ũmarĩrie na njĩra SMS ona kana ũmandĩkĩre WhatsApp nĩ magũkũhũrĩra reke thabarĩ yaku na mũno kĩndĩ kĩa Christmas ĩkorwo ĩkĩmũbamba mwĩta family mũbangĩirwo nĩ View Travel dream explore discover yeni nawe angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari na hihi nĩ ikinyaga ihinda rĩngĩ ũgabatara tũbeca twa gũtangĩkĩra ibataro rĩa hi na hi tondũ mwana nĩ athiaga kahiũ hamwe rĩa karwara nĩ ũbataraga nĩ ũnyitagwo nĩ thabarĩ ya naihenya ũgabatara kũguthũka handũ mahinda ma kũrĩha nyũmba nĩ makinyaga na ihinda rĩa mũcara ti ikinyu na rĩu ũkarigwo nĩ kũngĩteithĩka ũkahũrĩra arata makaga gũgũteithia ũkageria gwĩtia mbia na gũkũ ũkaremwo rĩu tamenya we angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari nĩ tũkũreheire njĩra njega ĩtagwo MyMobi ya gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa kĩmbeca na hi kugerera MyMobi nĩ ũtungata mwerũ waruti wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hina rĩu na mĩtũkĩ thimũ-inĩ yaku ĩtakĩmenya gũtirĩ maratathi gũtirĩ referrals gũtirĩ payslip ũrabatara nĩgetha ũkorwo kĩheo ngombo ũrabatara o gũkorwo na thimũ yaku peke yake na nĩ ũraheo ngombo ya hina hi ya nginyagia ciringi 20,000 rĩu angĩkorwo wĩ rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari ũrabatara o kũhinya *531# nigetha ũkorwo kĩamũkĩra MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũgwĩtia rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩa bũrũri tamenya no wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe ũtukũ weekend mĩthenya ya public holidays na thutha wa mathaa 24 mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku marĩhi ma ngombo yaku namo magakorwo me mahũthie mũno tondũ irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku MyMobi quick cash bila drama uko sorted nona mũthuri ũcio tũtigetie ndagĩka ithatũ mũthikĩrĩria tũkũringĩre draw ya Changamkia Chrissy ndagĩka ici ithatũ in fact thaa thita na ndagĩka 45 ikĩhanda thaa thita na ndagĩka 50 nĩtũkũnengera mbeca ciaku ciakuma gwa Changamkia Chrissy nĩ ũrikĩte mwena ũcio ndũcicarie na ihenya ndagĩka ici ithano nĩ ciganĩte ũmathe 10,000 oya thimũ yaku hũra namba ĩno *236 *2# *236 *2# nĩgĩtũcu gũthũkia kũrĩa na ihenya wakarĩndi kũrĩa gwa Kenyatta tũtigĩtie rita rĩmwe we have one more tũmaririkania rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtaiguĩte ndũmĩrĩri na mũthikĩrĩria ririkana atĩ the Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital magĩteithĩrĩrio nĩ University of Manchester and the National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio na manyitanĩire na Kiambu County kana thirikari ya Kiambu County ũthũrimi ũyũ mũthikĩrĩria wambĩrĩirie o Dithemba tarĩki 1 ũrathiĩ na mbere nginyagia Dithemba tarĩki 21 na tũtirĩ ndohĩtũkwo koni mami wanyu ũngĩtwara ona we mwene we wĩtware rĩngĩ nĩ neighbor yaku na to nginya tũkonyera igua dariri nĩguo thiĩ gũthimwo na kansa nĩyonekanĩte tene gũkũheaga more chances ya kũrigitwo na kũhona naguo thũrimi ũthikane ndũrarĩhio ona tene nĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu kwambĩrĩria thaa 2:30 rũcinĩ mpaka saa 10 jioni yes hiyo iko sawa au nĩ hega rĩu tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tũneane mbeca cia Changamkia Chrissy nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ũrĩa ũtagũthũkĩte hau nĩoye thimũ ndagĩka ici itigarĩte 2 ũhihinye *236 *2# gũcererwo tigũtĩra cokia ciũria na ihenya na rua na mĩtũkĩ na wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa mekwĩhotanĩra ciringi 10,000 cia mambura maya ma Kirithimathi hena kĩrabu kana rĩrĩ hena kĩrabu kĩrahingũrwo kũndũ gwĩtagwo Kĩmende kiretwo Summerland Bar and Restaurant na mwenetagwo Mwarimũ Kĩnyua nĩ akũgeithia mũno nĩ ndageithia aratwĩra nĩ ithuĩ athikĩrĩirie atĩ twaigua haretwo Summerland Bar and Restaurant Kĩmende ha Mwarimũ Kĩnyua nĩ ageithĩke sana na akinya nĩ kũhingũra rĩ agĩtwĩte kũhingũra irabu nĩ tũĩ nĩ tũkaga nĩ twĩtagwo special appearance
Nitoka special appearance. Ugagitubanga. Yogwa. Ake mwalimu Kenywa ring. Natugeithiria QT wa Radio Citizen. Yes. Na ya QT asalimie Uncle Bensu. Si hapo sawa? Hapo iko best. Very nice. Bas. Yeni. Nituko tugitanira mbeca icio. Reke twabe turore riri. Twikie ndio kamuhia tiari. Muhienda gai na 50 no tene kuri we. You ready eh? Umothe no break record. Ya break eta record. Ginya ni onetie mitambo. Tumwito munengera nigetha tunengera maria atuhaririirie. Reke tuge atiri. Atwire mugathe ugire atia. Ugathe tangia gondo. Utongoria wa bururi. Wale igana ikarathi utuhaicio. Koja ndarire matano make. Kiroria we igana horocio nduratukenia mambugathe ni acerete gwitu Javide akitunengera bye Moya wa Maina aroka ikihanda thaa 7. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right. Andũ matanyiheire 4,400 nĩo makuĩrĩire barabara-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 11 ya mbere ya mwaka ũyũ, NTSA kuga ateteri ihoto cia mũingĩ no marorie thirikari ng'ethanĩre nae kwĩrwo arĩa marahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria kũnyamaria atumia na ciana na nja ya bũrũri. Bara nĩ rurumũkĩte na njĩra nene mwaka-inĩ wa mabũrũri ma Cambodia na Thailand. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre wona ciarĩkie kwĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate. Cai wa ne Eden Tea. Ate Eden Tea ucaja muraga fiu. Orani ndrona ndininete cabaci yakwa. We waiter ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na we mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ogerie omothe. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marihi wa kansa ya njira ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambĩrĩria Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ubashiri munene wina vitamins na minerals no rendio na thogora mubashirire. Oho mena mucere wa pure pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩkĩ gĩtũgiaga rĩrĩa twaingĩra barabara
ati twendaga oro gutengera. Ndiuĩ kana nĩ ũrĩ wakuo nĩ matatũ na ndereba agatue itua rĩa gũthiĩ na thibidi ĩrĩa njĩtĩkĩrie na kanine ihenya na akarega gũtengeria ngari biũ. Kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra nĩ inegene rĩa athii makiuga ndereba ũcio nĩ aratwarithia ngari o kahora mũno. Athii makarĩria ndereba ũcio ũru matekũririkana atĩ areka ũguo nĩguo agitĩre mĩoyo yao. Hĩndĩ yothe waingĩra ngari oro yothe kũmĩtwarithia nĩ wagĩrĩirwo wambe wĩcirie ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri waku we ta mũndũ kĩũmbe, ũcoke ũririkane atĩ ndũrĩ ngari-inĩ ĩyo wĩ wike, no wĩna andũ angĩ ũkuĩte. Na to ũguo tu, ririkana atĩ towe tu ũrahũthĩra barabara ĩyo, kwĩna andũ angĩ maramĩhũthĩra, na kwoguo ũngĩka gĩko o gĩothe gĩa gũthararia ũgitĩri barabara-inĩ, towe wiki tu ũreikio ũgwati-inĩ, no ũraikia andũ angĩ aingĩ ona ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia maku. Rĩrĩa twaingĩra barabara, reke tũkorwo na kĩharĩro ta kĩa ngũkũ ĩna tũcui twayo, ũrĩa tigagĩrĩra atĩ tũtinagwa ũgwati-inĩ nĩ yatũhe ũgitĩri nginya ndagĩka ya mũico. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Bas rĩngĩ tũrarĩkia. Yes I. Rĩacaria rĩrĩ mũhotani atwĩ nake haha aretwo Jacinta Waithĩra Mwangi. Kĩtoneka tũkũmũnyita kidogo tu, na mũndũ ũrahũra thimũ no wambe atige hanini. 0728 ana namba hũthũ wega ana namba nĩ horeru wega na namba hana mũthĩ nĩ gũtũ favor ya nĩ thimũ tũtoĩ kũhũthĩra na ya gũkani mwena ũ twĩ nawe karũrũ wĩna hau mwena ũ esi yarega rĩrĩ nĩ ndikamĩhutia rĩngĩ, tũrĩtĩkagĩra tũhũra wenda citũ. nĩngwĩtĩkia atĩrĩrĩ kana niĩ ngoragwo ndĩkawora ũguo. Tegera loudspeaker. Hello ũhoro Jacinta? Dada weherere micro. Wĩ thayũ? Aria wĩ haraihu wĩ ũguo? Tondũ ndambatĩria nĩ Oh. kwĩgukane. Njĩtagwo Kamonde. Njĩtagwo Kamonde na twĩhana wa Karĩndĩ. Wathĩrĩrĩka? Wathĩrĩrĩka. Na kĩrĩa ngũthikagĩrĩria ndahũrika rĩ. Ona ũngĩakia rĩu nĩ ũkũigua. Ai. Wĩ kũ? Mũciĩ ngĩthambia indo. Mũciĩ nĩ kũ? Nyahururu Gĩthima. Nyahururu Gĩthima? Ĩni. Ta Geithia wa Karĩndĩ. Jacinta. Yo. Sasa. Poa sana. Wathikĩrĩria radio wahoria nĩkĩ? Gegũthiraga mwaki tareke ndĩkaigua. Ngai-inĩ. Na ũrĩ wa thimũ Inooro. Mũkĩũke. Junior, gĩkũ. Ngai-inĩ wa Karĩndĩ nĩguo mũthekaga. Nĩguo nyendete gĩbindi kĩu. Jacinta ndagwetera mbeca. Ciringi 10,000. Siachangamkia Krisi. Nikomenya Inooro na kurienda peke yake. Hai, asanti Mungu. Nyonya. Ndũkĩgeithia andũ erĩ. Na mũndũ menake hau. Ndũkĩgeithia andũ erĩ. Ngũgeithia mwanake wakwa wĩtagwo Kevin Kĩnũthia. Na Edward Mwangi. Oi, makora mau mathaa ici. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime. Tatheka rĩngĩ. Tatheka rĩngĩ. Sasa nilikomi na ndiriona 10 mbaka. Ndiriona rĩngĩ. Goka mũtiũke. Mũiye. Ũcio nĩ na Kamonde na nĩguo hau.
Akigwa te abuju buju. Bye. See you. Te abuju. Te abuju. Ndio mtumio cio thaka. No igwa sawa. Ndio muona 10. By the way, Agabia ici nĩ ireagwo nĩ mũndũ wĩna mbia. No cio. Anga ireagwo nĩ andũ mena mbia. Ũcio tũkĩũragĩra mũndũ ũkarigwo atĩrĩrĩ. Ona kono ngiri ĩmwe niĩ ndaheo ingĩkenire. Icio amũigwete. Na rĩko marĩkĩrĩa gataya. Jacinta Waithira Mwangi ũcio Christmas. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ wothi. Dauma nginya 10. Dauma ona rĩu. Ahorire radio to nĩ gũthiraga Mwangi. Akoro ahoria. Jacinta, we love you. Nenda tone wakarinde. Nginyaga mũndũ wakũgeithia nĩ kũgeithia. Arabu arahingũrĩra radio yake akaigua Ngai nĩo. Akarinde na kama ndĩraigua nyendete gĩbindi kĩu. Thikĩrĩria mbeca cia Changamkia Krisi itithirĩte. Yes. Icio ciathiĩ thaa ici na no iroka. Kamonde nĩwe ũroka kĩrĩa by the way reke twĩke handover rĩu. Rĩu nĩ niĩ ndĩroka. Mama. Ũgĩthiĩ ũingĩre. Asa. Auma ũingĩre. Auma ũketa mũturi. Ai. Uma rĩu twĩke handover. Thikĩrĩria gĩthaa gĩathĩrĩrĩka rĩu nĩ kĩairĩkĩrĩra rĩu kuma thaa ici. Nya cianda thaa 8 cia mĩaraho twĩna Simon Kamonde. How are you my brother? I'm very fine. Kuhana atia? Nĩ ndakinya. Karibu sana. Kũrĩa uma kuhana atia? Nĩ ndoka arata kwa nguĩte thayũ. Na nĩ ndoka rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria kĩroho. Karibu. Thank you. Nĩ tũkenaga mũno nĩwe. Nĩ mwarekereria. Rĩu nĩ ũndũ wa kaheti. Ukiume okanete tũmarigũ na tũboco. Na ũkĩrũmarũme na mekĩre tũtũngũrũ. Okĩre athire. Ciare ngiri 5. Ciare ngiri 5. Tukana tandie terebe. Muheani. Mũtunyani. Ũkĩrĩria gĩtĩ. Rĩu ũkĩrĩria gĩtĩ. Tondũ mathaa maku mathira nani rĩu kĩingĩre. Karibu sana. Thank you. Ungata ya Ngai. Simon Kamonde. Thank you. Ndakena nĩ gũkuona. Ona ndakena kũmuona. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Montare. Inoro Miaraho. Andũ matanyiheire 400 nĩo morĩtwo nĩ mĩoyo yao mĩtino-inĩ ya barabara ihinda-inĩ rĩa mĩeri 11 ya mbere ya mwaka ũyũ. Ateteri ihoto cia mũingĩ maroria thirikari ng'ethanĩre na kwĩrwo ũrĩa marahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria kũnyarira atumia na ciana cia airĩtu. Na nja ya bũrũri bara kũrurumũka rĩngĩ na njĩra nene mwaka-inĩ wa mabũrũri ma Cambodia hamwe na Thailand. Wizi umekuwa too much. Lazima polisi ya Kitengela ifanye kazi. Above 50% of the boys wenye wako kwa institution yetu, they have been committed for sexually related offenses. Technology facilitated gender based violence ugo ni kugatirire ni maundu ta thimo, emails, thimo nicio ciratuma andu micini makorwo makirwa muno, thimo nicio ciratuma ciana micini cikorwo cikihurwo muno ni aciari ao. Thirikari ni yagĩrĩirwo gũthondeka mĩeke ya mawĩra, na gũthondeka mĩeke ya mawĩra rĩ ti kũhe anake mbeca, anake mena akiri ni athomu. Kwagĩrĩire nginya thirikari yenyewe ĩhingũre mĩeke ya mawĩra, kwanza yabe ĩhingũre ma factories.
Meraho mega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Andũ matanyihĩire 458 nĩo morĩtwo nĩ mĩoyo yao kumana na mĩtino ngũrani ya barabara ĩrĩa ĩhanĩkĩte harĩ ihinda rĩa mĩeri 11 ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025 kũringana na ndari cia rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA. Namba nene arĩa makuĩte nĩ athii a magũrũ arĩa nĩ makĩria ma 1,600. Ndari icio ironania namba ya ikuũ icio yongererekete na andũ makĩria ma 147 gũkĩringithanio na ihinda ta rĩu mwaka-inĩ mũthiru. Kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ rĩu NTSA nĩ ĩtunyũkithĩtie marũa ma ũkui wa ngari kana ngari cia kambuni 23 hamwe na matereba 62. Januari mpaka sasa November, which was kitu kama last week, tulikuwa tumepoteza watu 4,320. Tayari ukilinganisha sasa na mwaka jana same period tumeongezeka na 3.1%. Hiyo ni kiwango kikubwa kabisa, kwa sababu hapa si pesa imepotea, si mahindi, ni watu. Tukimurika ũhoro ũngĩ rĩu nĩ atĩ ateteri ihoto cia mũingĩ marenda thirikari ĩkinyanĩrie watho mwerũ wa kũramata ũhũthĩri wa nenda nĩguo kũhotomia ciĩko cia ũnyamarania. Moigĩte mĩtambo ya kĩrĩu ĩrahũthĩrwo kũnyarira atumia na ciana hamwe na gũtũma mbica cia ũrathoni ĩrĩa kwĩrwo matiagĩrwo makinya ma kĩwatho. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa nĩwe ũrahinyia ũhoro ũyũ. Rĩrĩ tũrorete gũtirĩ ha thikũ 16 cia gwĩcũrania ciĩgiĩ haranio cia kĩmũciĩ. Ateteri ihoto cia kĩũmũndũ nĩ monanĩtie kĩgirĩko kĩao kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu gũcocera ngũĩ ici, aingĩ makĩgweta atĩ nenda cia ũkinyanĩria nĩ irahũthĩrwo na njĩra njũru ya gũthũkĩria andũ rĩtwa na njĩra ya irumi hamwe na gũtũma mbica itagĩrĩire. Valencia Kamotho nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia kĩũmũndũ rũhonge-inĩ rwa CREW bũrũri-inĩ. Technology facilitated gender based violence ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ maũndũ ta thimũ, emails. Thimũ nĩcio ciratũma andũ mĩciĩ-inĩ makorwo makĩrũa mũno. Thimũ nĩcio ciratũma ciana mĩciĩ-inĩ cikorwo cikĩhũrwo mũno nĩ aciari ao. Through your comments mũndũ agakorwo akĩigua ũru, nĩyo ĩra facilitate gũkorwo na mĩheke ya andũ gũkorwo makĩhũrwo, mĩciĩ ĩgĩthũka. Ihinda-inĩ rĩu maugĩte atĩ kũhetũkio kwa watho wa kũramata ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria nĩ ũgũkinyanĩria na gĩkĩro kĩnene kũnyihia ciĩko ta ici. Rĩu makĩenda thirikari kũrutithia watho ũyũ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũbacĩrĩra ũhũthĩri mwega wa nenda cia kĩrĩu. Trend mpya sasa ni dhuluma mtandaoni. Tunaendelea kuhimizana ili tuendelee pia kuhakikisha we are fighting the emerging trends. Sana dhuluma za mtandaoni, kupata conviction rate is very low. But what are we doing today? Hii ni dhuluma na inaweza. Mwarine wao ikundi iria irũgamĩrĩire arĩa marĩ na mawathe bũrũri-inĩ iteterithĩtie atĩ gũkinyagia rĩu mabata mao matiroretwo kĩhinyio, makiuga maita maingĩ nĩo makoretwo makĩorotwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gĩkĩro kĩnene. Nĩ kuga andũ aya onao nĩ makoragwo magĩthurumiwa ta ugakora ta rights ciao andũ nĩ mabati kũrespectiwa ũrĩa mahana. Rĩu ugakora hena andũ mararega kũmarespect na kũmaona ta andũ makaamua kũmathulumu. For example sexually, ugakorwo nĩ maranyitwo kĩa hinya, emotionally ugakorwo nĩ mararumwo mũno. Hata vitu zinapokuja za usaidizi hatufikii. Andũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuthiĩ gĩcũa-inĩ na namba nene ya anake a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 arĩa mararĩ njera-inĩ ya Shimolatewa kũrĩa Mombatha mohetwo thutha wa kũnyitĩkana na ngero cia ũnyitani wa kĩahinya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa njera ĩyo Justina Mwang'ombe nĩwe wanĩrĩire ũhoro ũyũ akĩũria aciari kũigĩrĩrĩka harĩ ũreri wa ciana ciao. Kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratũmenyithia makĩria. Mambura ma thikũ 16 cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa anake arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 18 na arĩa marĩ njera-inĩ ya Shimolatewa gũkũ Mombatha mohetwo nĩ ũndũ wa gwĩkuruhania na ciĩko cia ũnyitani kĩa hinya. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene njera-inĩ ĩno ya ciana nĩwe Justina Mwang'ombe, akiuga thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ũreri mũru wa ciana
oro hamwe na mitugo mĩũru ya aciari ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ciana ici kwĩingĩria na ciĩko ici. Above 50% of the boys wenye wako kwa institution yetu, they have been committed for sexually related offenses. Some of them are the unnatural offenses, ile nye tunaita sijui sodomy, ingine nayo ni defilement. Oho athiĩte na mbere na kuga ngoĩ cia mĩciĩ gatagatĩ ga aciari nĩ itũmĩte ciana nyingĩ ciingĩrĩre ciĩko-inĩ ici. So unakuta kwamba mtoto kijana pale ameona wazazi wake wakipigana. Mtoto kijana pale ameona the kind of disrespect that happens between the mother and the father. So mtoto huyu akienda pale nje shuleni ama akiinteract na wenzake hata msikitini ama kanisani, amejua tu mwanamke ni yule mtu anaweza tusiwa, so anaifanyia watu wengine. Before he knows it, amepigana ama amechokoza mwanamke ama ameenda hata kafanya hiyo tunaita defilement, kwa sababu ameanza kukua groomed at the family level. Vile anaona the way people relate. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũteteri wa ihoto cia o mũndũ niwe Andrew Ong'ondo akĩũria arũme kũnyita itemi rĩao rĩa ũreri nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ta ici. I believe that men should come together, should be in the center to create a safe environment whereby these circles of violence against women, against children, even men can be broken down. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthiĩ rware na rũhonge rwa kũramata maĩ rwa Warma nĩ rwathĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ rũhingũre tabarĩra ciothe cia ũtambia wa maĩ iria ihingĩtwo. Gavana Mwarimũ Mutahi wa Kahiga oigĩte tabarĩra icio iria nĩ hamwe na ya mũtitũ na iria itambagia maĩ kũrĩa ikarie kaunti ya Nyĩrĩ, Nyandarua hamwe na kũrĩa mwena wa Laikipia kũhingwo gwacio nĩ gũtuĩkĩte ũgwati mũnene kũrĩ bamĩrĩ makĩria ma 60,000 iria ihutĩtio. Kwaragia na andĩki a mohoro tũrĩa tũramenyithio nĩ Theuri wa Mbogo. Thutha wa tabarĩra cia maĩ makĩria ma ithatũ kuma Kĩeni kũhingwo nĩ rũhonge rwa kũramata maĩ bũrũri-inĩ Warma kiumia kĩhĩtũku, gavana wa Nyĩrĩ Mwarimũ Mutahi Kahiga nĩ athĩte Warma kũhingũra maĩ macio arĩ nĩ hamwe na mũtitũ ĩrĩa yathũkangĩirio itahĩro rĩa maĩ. Ameni ma maĩ marĩa mothe disconnected nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha maikare thĩ na WRA na kamĩtĩ ciao mathondeke repayment plan tũkũrĩha atĩa. Bũrũri ũyũ ũngĩtire mũndũ ũtarĩ thirĩ nginya thirikari ĩno ya bũrũri ũyũ ĩrĩ na thirĩ, na koguo nĩ tũroiga onacio water companies itigĩtagĩtuĩke tarĩ kũragana cioragana tondũ wa thirĩ. Hamwe na ũguo Kahiga akĩũria atongoria gwĩthema kũrehe ũteti maĩ-inĩ kuona nĩo matumũrĩte ngaĩ ici ciothe, akĩra Warma kwandĩkagĩra wabici yake na county commissioner mbere ya kũhinga maĩ ona thengia wa gũkorwo marĩ na mathirĩ. Ti ũtige kũingĩrio ndeto-inĩ cia maĩ, na mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa maĩ athiaga hoe gĩtĩ kwa maĩ. No angĩkorwo we wĩra ũrĩa wĩnaguo nĩ wa gũtuĩka mũbunge, ruta wĩra wa ũbunge, tiga gũthiĩ kwa insight andũ na tũtige kũingĩria ũteti thĩinĩ wa maĩ. Nake John Kinyanjui kuma rũhonge rwa Warma akiuga tabarĩra cia maĩ cia Kĩeni irĩ na thirĩ wa ciringi makĩria ma 80 na iria mabatiĩ kũrĩha na ihenya nĩguo matikarengerwo maĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ maaga kũrĩha nĩ hakoragwo hena thĩna. Tũgĩũka specifically Kĩeni mena deni ya kĩndũ over 80 million matarĩhĩte. Mwena-inĩ wake county commissioner wa Nyĩrĩ Josephat Biwott akiuga ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie nĩguo kuona arĩa marathũkangirie itahĩro rĩa maĩ rĩa tabarĩra ya mũtitũ Kamĩrũri moerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. One of my officers amechukua hiyo issue. We are going to treat it as serious offense because that is vandalism we don't entertain and even that is economic support. Handle vizuri sana. We are following it very closely. Mũikarĩri gĩtĩ wa tabarĩra ya maĩ thĩinĩ wa Kĩeni Joseph Kagiri akiuga matirĩ na thirĩ ona ũrĩkũ, gũkũ akiuga itua rĩa gavana rĩa gũcokia maĩ nĩ kĩguni kũrĩ mũingĩ wa Kĩeni. Weyumĩria mwega mũno nĩ atĩ gũtirĩ maĩ marĩrengagwo all the projects iria irĩ Kĩeni andũ matagereire thĩinĩ wa wabici ya gavana nĩgetha gũkagĩa na ũiguano atĩ aya maregete kũrĩha nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici. Mũmbunge wa Kĩeni Njoroge Wainaina akiuga ũcogeri wa ngũĩ na ngahĩha maĩ-inĩ nĩ kĩronda kĩũru na kĩngĩrehe mbara kĩngĩaga kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũtiagĩrĩire na tũtingĩcokia andũ maĩ, twatahaga maĩ 1970 nĩrĩo maitũ mathiaga rũĩ na mĩtũngi. Rĩu ningĩ 2025 tũtingĩhota gũcokia andũ ningĩ maĩ na mĩtũngi mathiĩ rũĩ mũndũ athiaga 7-8 km. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Mbeũ njĩthĩ nĩ marorio maiyũkie mĩeke ya mawĩra ma ciĩbarũa thĩinĩ wa tabarĩra cia ũkũria
iria irakinyanirio nĩ thirikari matũra-inĩ mao. Mũnini wa gavana kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Evans Kapkea aroiga mĩako ya thoko na nyũmba cia ngarama ya thĩ irongoreirie gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, na torĩa rĩu Salome Mũrugi aratarĩria aciari nao maroria thirikari ĩrurumũre iganda nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na mĩeke mĩiganu ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Rĩrĩ itana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Evans Kapkea akĩaria gũkũ Eldoret, na ũrĩa ugĩte atĩ kũrĩ tabarĩra nyingĩ iria iratwarithio nĩ thirikari kaunti-inĩ ĩno iria nĩ hamwe na waki wa manyũmba oro hamwe na thoko, na akauga atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ no mahote gwĩcarĩria mawĩra marĩa mangĩmateithĩrĩria kuoerera mĩtũrĩre yao. The President of the Republic of Kenya has created a lot of opportunities for all of us by the transformational changes that is happening in this country. All the projects that are happening in Uasin Gishu County, from the roads, from our markets, almost 10 of them, from our affordable housing, all these are opportunities for all of us. And we are supposed to make sure that you take advantage of the opportunities, and we want to assure you that you are the enablers of the better transformational agenda. We depend on you. We are looking forward to work with the students, the graduates, and we are also looking forward to see how we can support you as our young generation. Kapkea arĩtie oro rĩrĩ aciari amwe kuma kaunti-inĩ oro ĩno mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari kũgĩa na mũbango wa gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo matikeingĩrĩrie maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũthondeka mĩeke ya mawĩra, na gũthondeka mĩeke ya mawĩra rĩ ti kũhe anake mbeca, anake mena akiri nĩ athomu no mũndũ ũcio ena thahabu mũhuko ka certificate kau kena kũrĩ rĩu hena bata thirikari ĩhingũre mĩeke. For example ta gũkũ rĩ kwarĩ na kĩganda kĩarĩ ta Library, kwĩna Rivertex, kwĩna kĩganda ta tuge ta KCC. Kwagĩrĩire kinya thirikari yenyewe ĩhingũre mĩeke ya mawĩra, kwanza yambe ĩhingũre mafactories. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Moro kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kuria wa Kĩmani ateteire mũbango wa thirikari wa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15% gĩa share cia kambuni ya Safaricom kũrĩ aigithia kĩũmbe. Kuria roiga mũbango ũcio ũrongoreirie gwethera thirikari kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 245 harĩ kana iria ikũhũthĩka harĩ ũkũria wa bũrũri. Oho nĩ agĩire kĩene atongoria arĩa mararegana na thũgũrĩ ĩyo ya kwendia share kũrĩ kambuni ya Vodafone, akiuga nĩ makoretwo makĩhĩtithia mũingĩ. Tukajiuliza mahali ambapo tuko na assets, wewe ukiwa mzazi na uko na ng'ombe na uko na mbuzi na mtoto wako amefukuzwa shule, unaenda kukopa, unashika kitu uko nayo kwa nyumba, unashika kitu uko nayo kwa nyumba. Tukasema kuna shares ambazo serikali iko nazo katika Safaricom ambazo ziko na zaidi ya bilioni 200. Tukaulizana, je, hii tukingoja ikae hapa sasa hizi tuko na stake ya around that 5%. Wacha tuuze kidogo, sio yote, kidogo, ile pesa ambayo itapatikana ikuje ijenge barabara. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Kwa hivyo tunawaomba wale ambao wanasema Safaricom imeuzwa waende wafikirie tena na wasome sheria. Hakuna kampuni ya Safaricom ambayo imeuzwa. Kile ambacho kimekuwa recommended through a session of paper ambayo katika bunge saa hizi ni inaitwa kwa Kiingereza divestiture, ni kuchukua shareholding kidogo ambao tuko nayo katika Safaricom iuzwe katika market price, hiyo pesa iende kajenge barabara, lakini Safaricom itaendelea kuwa, Kenya itaendelea kuwa na shareholding katika hiyo kampuni ya Safaricom. Mushi watu ginotana muhea wa maina. Twerekere o kabi-inĩ kũrĩa mwĩkũĩrwo wa wũici atharĩkĩirwo na oragwo nĩ mũingĩ gũkĩroka gũkio mũthĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Gĩtengera. Mũndũrũme ũcio ahobanĩirio thutha wa kũiya thimũ ya mwĩhĩtũkĩri ũmwe agĩkũĩrwo akoretwo arĩ ũmwe wa mbatũni-inĩ ya nyanake iria ikoretwo ikinyarira mũingĩ. Aikari arĩa moima na matũkũya macokire mamundia mwĩrĩ wake mwaki gũkũ magĩcukĩra borithi mwena ũcio wa Gĩtengera mahĩtia ma kũgonderera wĩra-inĩ. Lakini sasa wizi umekuwa too much. Wizi umekuwa too much. Lazima polisi ya Kitengela ifanye kazi. Juu hatuwezi ibiwa. Mimi mtu wa roli na nakuja saa 4 na mtu anakuja ananyang'anya. Hatutakubali namna hiyo. Tumekataa.
Nĩ riboti ya Wacuka wa Kĩarĩnja. Bũrũri rĩu bara nĩ rurumũkĩte na njĩra nene mũhaka-inĩ wa mabũrũri ma Thailand na Cambodia na gũcũngĩrĩra ikuũ cia mũingĩ na maabitha a ũgitĩri ũhoro makĩria ũrauga raia 7 a Cambodia nĩ moragirwo gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbũtũ cia ita cia thirikari ya Thailand. Naguo bũrũri ũcio ugĩte maabitha aguo 3 a mbirarũ nĩ moragĩirwo bara-inĩ yo mĩena yerĩ ĩkoretwo ĩkĩorotana thutha wa gũtharara kwa wĩiguithanio wa kũhorohia bara ũrĩa wakinyanĩirio nĩ mũtongoria wa thirikari ya Amerika Donald Trump. Mũtongoria ũcio aiguithanĩirie mabũrũri macio merĩ mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ na gũcũngĩrĩra Cambodia kũmwendekithia hotane ngerenwa ya thayũ ya Nobel. Mabũrũri macio merĩ makoretwo marĩ bara-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 100 makĩgucanĩria mũhaka wamo ũrĩa nĩ wa ũraihu wa kilomita 800. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kũhanda thaa 8. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inoro FM. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũndũ kwĩrathĩra yugene gũtũra nginya ngaigania ona ciĩga ciothe cia mwĩrĩ wakwa yugene ngarekia ciothe irĩ o ng'ima. Thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuũ gĩterĩgĩrĩirwo acanie. Nĩngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime acanie. Nĩngaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime. Gĩikagĩa kwa gĩtikarutwo rũĩ ndikarogotwo werũ-inĩ ta nyamũ. Arata na andũ aitũ matikajetha ngahurũka ndaigananĩria mĩaka. Thakame yakwa ndĩgaitĩka bara
igakua gĩkuũ gĩteregereirwo acanie nĩkaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime acanie nĩkaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime. Niendikainama nĩ kwaga gĩa kũrĩa magego makwa mothe ngakua namo na ndikaga ihĩndĩ rĩa gũthũgũna thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuũ gĩteregereirwo acanie nĩkaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime acanie nĩkaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime. Ngarwara mĩrimũ ĩngĩrwaragwo ngakora mũndũ nĩanogirie andũ ao ndikendia kĩndũ ndigatiga mbirũ ngakua na thayũ ngakua na ũhoreri thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuũ gĩteregereirwo acanie nĩkaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime acanie nĩkaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime. Ithuĩ nĩ tũkoigĩra ciana citũ ũhoro nĩ tũkamegaĩra na nĩ tũkamarathima. Ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũgĩtherithia mweri ũyũ wa Dithemba nĩgetha Ngai akorwo agĩtũtongoria akorwo agĩtũinũkia thabarĩ ciothe twanaigua ikuũ ikĩoneka twanaigua andũ moimagarĩte makaga gũcoka twanaigua andũ monete mathĩna barabara-inĩ mweri ũyũ wanakua mĩoyo mĩingĩ kwanagĩa na cionje nyingĩ andũ makiumagara magĩthiĩ thigũkũ. Ũmũthĩ tuiga tũtigathirĩra bara tũtikuonjera bara tũkũinũka tũrĩa thigũkũ tũkenere na bamĩrĩ na tũhũndũke twĩ na indo. Na ndĩmarathime acanie nĩkaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime. Tũtigũkua gĩkuũ gĩterĩgĩrĩirwo ithuĩ tũkũrĩkĩrĩria mweri ũyũ tũrĩkie mwaka ũyũ oguo twambĩrĩirie na ũhotani na twambĩrĩria mwaka ũngĩ mwerũ tũrĩ agima twambĩrĩria mwaka ũngĩ mwerũ tũtaunĩkangĩte magũrũ tũtonete mũtino no ũmwe wa bara tũkũrĩkĩrĩria na thayũ tũkũrĩkĩrĩria na ũhoreri. Gũkũ nakuo gwĩtagwo kwa Inoro FM niĩ njĩtagwo Simon Kamonde handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ngũmenyithia atĩ twĩ live mwena wa Facebook ngũmenyithia twĩ live mwena wa TikTok mwena wa YouTube twĩ live mwena ũrĩa ũngĩ wa WhatsApp channel itũ ĩtagwo Inoro FM YouTube ĩtagwo Inoro FM na kũrĩa kwa X gwĩtagwo @Inoro KE nayo Facebook twĩtagwo Inoro FM. Ũkatũcemania nawe mwena ũcio nĩgetha tũkorwo tũkĩrathimwo hamwe tũhoere mweri ũyũ ũrĩkĩrĩrie na thayũ tũtekuona thĩna ona ũmwe tũtekuona mĩtino ona ĩmwe tũtherithie mweri ũyũ tondũ nĩ twaheirwo hinya ũcio na wĩigĩrĩrĩki wa gwĩka maũndũ ta macio nĩ tondũ Mwathani hĩndĩ ĩrĩa ambataga nĩ atigire atũtua athĩnjĩri hamwe nake atĩ ciugo iria tũrĩaragia gũkũ thĩ nĩ irĩtĩkĩkaga nĩ ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩake. Mwena wa SMS ni 22989. Igakua gĩkuũ gĩteregereirwo acanie nĩkaugĩra ciana ũhoro ndĩmegaĩre na ndĩmarathime acanie nĩkaugĩra ciana ũhoro. Na rĩu tondũ nĩ twambĩrĩria tũkwamba ngũririkania atĩ gũkũ kwĩna mbeca ciaku kũrĩa gwa Changamkia Chris ũrĩa ũrabatara gũkorwo wĩkĩte na gũkorwo wĩtheranĩtie Inoro ũkorwo ũkĩmenya memerekia gũkũ wĩra ũrĩa marutaga tabarĩra iria marehaga na warĩkia gwĩka ũguo koya thimũ yaku ũkaguthũka harĩa ũkahinya *236*2# jokera rĩngĩ
*236 *2# ugakorwo gicokia ciuria huthu warikia gwika uguo kamenya ati ni ugukorwo wingirite mweke-ini wa kwihotanira ciringi 10,000 cia Changamkia Chris guta na ngirikia uguo ni ngukorwo ningi ngikuguthukia kuria kwa My Mobi we muruti wira wa thirikari na ni urabatara handu ngiruta mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria kimbeca ria hinahi ringi mwana ni arwarire ringi hinda ria kuriha nyumba ni rikinyire na ni urabatara gukorwo kienda kuriha gukorwo gitangikira mbeca ibataro riaku ria kimbeca hari ungiona njira njega ya kuona mbeca icio no kwa My Mobi. My Mobi riu angikorwo wandikitwo wira ni thirikari ni iragutangikira no urabatara kuhinya *531# no korwo gwitio ritwa riaku ukeyandikithia hinda o riothe mathaine ma utuku mithenya ya thiguku mithenya ya weekend na thutha wa mathaa 24 mbeca ikaingorwo ingirite thimu-ini yaku hau marihi magombo yaku nayo gakorwo me mahuthie muno ni tondu irarengwo mucara-ini waku wa mweri uria urumirire marikia gwika uguo ugakorwo kimenya ati no watuika sorted na My Mobi. Tukwamba tuigue rwimbo riri ruru o ringi ni tondu ruru niruo rukuite kihunjio gitu kia muthenya wa umuthi ni tondu ni ngwenda tugithie thiguku tondu mambura ni makinyu na ni makinyite mahinda maria magukungwira kuciarwa kwa muhonokia tukorwo tukimenya ati tugithie thabari citu tugithie maundu-ini maria mothe tugukorwo tugika Ngai witu ni egukorwo agitumenyerera Rorogoina ta mundu kwerathira ajuge ne gutura nginya ngaigania ona ciega ciothe cia mwiri wakwa njuge ne ngarekia ciothe ire o ng'ima thakame yakwa ndigaitika bara igakua gikuo giteregereirwo acanie nengaugira ciana ũhoro nimegaire na ndimarathime acanie nengaugira ciana ũhoro nimegaire na ndimarathime ikagĩa kwa gĩtikarutwo rũĩ ikarogotwo werũ-inĩ ta nyamũ arata na andũ aitũ matikajetha ngahurũka ndaigananĩria mĩaka thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuo gĩteregereirwo acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro nĩmegaĩre na ndĩmarathime acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro nĩmegaĩre na ndĩmarathime mutirima niendikainama nĩ kwaga gĩa kũrĩa magego makwa mothe ngakua namo na ndikaga ihĩndĩ rĩa gũthũgũna thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuo gĩteregereirwo acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro nĩmegaĩre na ndĩmarathime acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro nĩmegaĩre na ndĩmarathime ikarwara mĩrimũ ĩngĩrwaragwo ngakora mũndũ nĩanogirie andũ ao ndikendia kĩndũ ndigatiga mbirũ ngakua na thayũ ngakua na ũhoreri thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuo gĩteregereirwo acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro nĩmegaĩre na ndĩmarathime acanie nĩngaugĩra ciana ũhoro nĩmegaĩre na ndĩmarathime ithuĩ nĩ tũkoigĩra ciana citũ ũhoro tũciĩgaĩre na tũcirathime ithuĩ cimba citũ itikarutwo rũĩ tũtikarogotwo werũ-inĩ ta nyamũ arata na andũ aitũ matigatũcaria thakame itũ ndĩgũitĩka bara mweri ũyũ gũtiramakania caitani abangĩte atĩa gũtiramakania maroho ma nduma mabangĩte atĩa
no ithuĩ tũgũthiĩ na tũhũndũke kwa hinya wa Mwathani, tũkumagara tũgitĩrĩtwo nĩ thakame ya mũhonokia, tũgũthiĩ tũkũngũĩre gũciarwo kwa mũhonokia na bamĩrĩ citũ, na tũcoke na ũhotani. Gũtirĩ thakame itũ ĩgũitĩka bara, gũtirĩ andũ ona amwe mekũrwo nĩ mĩoyo yao, gũtirĩ cionje ikuoneka mweri-inĩ ũyũ. Ithuĩ tũgũthiĩ na tũcoke na thayũ, ithuĩ tũgũthiĩ na tũhũndũke na ũhotani, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ciugo Ngai atwĩrĩire, nĩ kũrĩ na ciĩranĩro Mwathani atwĩrĩire atĩ nĩ arĩtũgitagĩra na nĩ arĩtũmenyagĩrĩra. Gũtirĩ hĩndĩ arĩaria kiugo gĩgakorwo gĩ gĩa tũhũ. Kwendwo mũthĩ tũmũhoe, tũmwĩre atĩkĩre kiugo kĩu kĩrute wĩra mweri-inĩ ũyũ. Twanaigua ikuũ nyingĩ mweri-inĩ ũyũ, twanaigua mĩtino mĩingĩ, andũ manainũka icagi magĩcoka magakua me bamĩrĩ ng'ima, twanaigua andũ me ngari-inĩ magathirĩra bara. Ciugo iria Mwathani aririe akiuga atĩ nĩ arĩtũgitagĩra, nĩ arĩtũmenyagĩrĩra, akiuga nĩ arĩgitagĩra andũ ake, nĩ arĩmanyitaga guoko. Tũmwĩre tu etĩkĩre cirute wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũmwĩre tu etĩkĩre ndakanariganĩrwo nĩ mawĩra marĩa twanamũrutĩra. Ũguo tũtongoririe mwaka ũgĩthira, ũguo tũtongoririe kiumia gĩgĩthira, ndakareke na ndakanareke atĩ mwaka ũtuĩke nĩ ũgũthira tũthiranĩre naguo. Ndakareke atĩ thabarĩ citũ cituĩke nĩ ikũrengwo nĩ mĩtino, ndakareke atĩ thabarĩ citũ ituĩke nĩ igũtũma atĩ tuone mathĩna mwaka ũkĩte. Ngai atũtongorie tondũ nĩ atwĩrĩire na ndaugire ndagatũtiga na ndagatũtigĩrĩra. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa Isaya 20:41, Isaya 41 mũhari wa 10, Isaya 41 mũhari wa 10. Ciugo cia Mwathani ikoiga ta ũũ: atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe, menya ũmake nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ Ngai waku, nĩ ngũkuongerera hinya waku, ti-itherũ nĩ ndĩgũteithagia, na ti-itherũ nĩ ndĩgũtiragĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kũrĩa kwa ũthingu. Atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa moirugĩtwo magũkĩrĩra-rĩ nĩ magaconoka ona maconorithio, ona arĩa magianaga nawe magatuĩka o ta kĩndũ hatarĩ, nĩ makora biũ na mariganĩre. Atĩrĩrĩ, acio magianaga nawe nĩ ũkamacaria na ndũmone, nao arĩa mahũranaga mbara nawe matuĩke o ta kĩndũ hatarĩ, oro kũndũ gũtarĩ ona kana kũndũ gũtarĩ kĩene. Nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku nĩ ngakũnyita guoko gwaku kwa ũrĩo, ngĩkwĩraga atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra amu nĩ ndĩgũteithagia, tiga gwĩtigĩra amu nĩ ndĩgũteithagia. Kiugo kĩu kĩrenda gũtuonia atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩkaga nĩ twĩrĩirwo gitĩri, nĩ twĩrĩirwo ũmenyereri. Ngai nĩ arĩgũteithagia. Maroho ma nduma-inĩ no korwo nĩ mabangĩte na magaikara thĩ makamenya thakame ĩrĩa megwĩtia mweri-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ mamenyerire kũnyua thakame, nĩ tondũ nĩ mamenyerire kũruta magongona. Mĩtino ya bara ĩkĩkaga na njĩra ĩtaramenyeka, thakame itĩkaga Dithemba andũ magathira. Ũgitĩri ũrĩa Mwathani atwĩrĩire thĩinĩ wa maandĩko make matheru ũrute tu wĩra mweri-inĩ ũyũ. Ikuũ iria twanaigua Ngai acieherie, mĩtino ĩrĩa yanoneka barabara Ngai amĩeherie, andũ meyumagarĩre mahũndũke na thayũ, mathiĩ marĩe thigũkũ na mahũndũke na ũgitĩri wa Mwathani, nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩrĩire ũgitĩri. Oiga andũ arĩa magakorwo maikarĩte thĩ magacira ũrĩa megũtũkĩrĩra, andũ arĩa magakorwo maikarĩte thĩ magakorwo nĩ mabangĩte mũthiro witũ, arĩa marutaga magongona ma nduma, andũ arĩa marutaga maũndũ ma kũruta arĩa angĩ magongona, nĩ mathikĩrĩria haha ũmũthĩ atĩ thakame ya Mwathani ĩ igũrũ ritũ. Ithuĩ tũkumagara na tũcoke tũrĩ agima, ithuĩ tũgũthiĩ icagi na tũhũndũke mawĩra-inĩ maitũ tũrĩ agima. Tũtigũkuĩra bara nĩ twarega, tũtigũkuĩra bara nĩ twarega, ithuĩ tũgũthiĩ na tũhũndũke tũrĩ agima. Narĩ korwo we ũrathikĩrĩria nĩ ũkũgĩa na mwĩhoko, ũmenye tũrĩ agitĩre. Ngai nĩ atwĩrĩire, agĩtwĩra ũguo nĩ amenya nĩ kũrĩ andũ magaikaraga thĩ ngoro njũru, nĩ amenya nĩ kũrĩ andũ magakorwo magĩbanga gũtũnina, nĩ amenya nĩ gũgakorwo na mĩtino, no atwĩrĩire nĩ egũtũgitĩra na nĩ arĩtũnyitagĩrĩra. Thiĩi thigũkũ mũkĩmenyaga mũrĩ agitĩre nĩ Mwathani, thiĩi thigũkũ mũkĩmenyaga guoko kwa Ngai kwĩ igũrũ ritũ. Tũkũrĩa mambura na tũhũndũke tũrĩ agima.
Twaigua kiugo kia rwimbo rukugaga atiriri thakame citũ itigaite kabara tutigakua iko citerĩgĩrĩirwo ithuĩ nĩ tũkegaĩra ciana citũ nĩ tũkamarathima nĩ tũkamera maũndũ marĩa ithuĩ tũkwenda mageka ithuĩ tũtikarwara mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaragwo food poisoning mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na mĩrĩre ĩrĩa tũngĩthiĩ tũcemanie nayo indo iria ciothe cingĩhũthĩrwo Mwathani nĩ atũgitĩrĩte kumana na maũndũ macio mothe ithuĩ tũgwĩthiĩra na tũhondoke na thayũ ithuĩ tũgwĩthiĩra na tũhondoke na ũhotani nĩ tondũ kiugo kĩa Mwathani ũguo nĩguo gĩatwĩra thakame itũ ndĩgaite kabara tũtikona mĩtino atĩ mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke ya kũnganio rũĩ tũtigũcario nĩ andũ itũ ithuĩ tũtigathiĩ gũcario gĩthaka-inĩ tũtikũrĩra njĩra tũgũthiĩ na tũhondoke na ũhotani na arĩ korwo mwĩ handũ mũngiuga ameni njigue nĩ tondũ nĩ twarĩrio nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ we nawe ũtarĩ na mwĩhoko ũrarigwo kwambĩrĩria nakũ ũrarigwo gwĩka atĩa Christmas ĩno tamenya Mwathani nĩ akũrũmbũĩtie mũno tamenya Ngai witũ nĩ akwendete mũno tamba mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kuona Dithemba tamba mwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa hau agũkinyĩtie ĩtabĩyũria nĩ andũ igana mambĩrĩirie Januari na matinakinya Dithemba tabĩyũria nĩ andũ igana mambĩrĩirie mwaka ũyũ na me mathibitarĩ-inĩ tabĩyũria nĩ andũ igana ũmũthĩ mataramenya nginya nĩ mweri ũrĩkũ nĩ tondũ nĩ mateire gĩtaranio tamenya we nĩ ũramenya we kĩrĩa ũregia thĩna waku tu no mbeca na nĩ cionekaga thikũ ici itigarĩrĩire Ngai nĩ ekũringa kĩama thikũ ici itigarĩte Mwathani nĩ egũtwĩkĩra ũndũ mwerũ tũkũhoya mweri ũyũ twagĩrĩre na mwaka ũrĩa ũgũka Ngai etĩkĩre gũtũnyita guoko oguo etĩkĩrĩte gũtũtongoria kuma rĩrĩa mwaka wambirie tũgacemania nake tũkamuona maũndũ-inĩ maitũ etĩkĩre tu gũtũnyita guoko ũkai rĩu ciana cia baba ũkai tũhoe tũtherithie mweri ũyũ twĩre Mwathani atũgitĩre atũmenyerere nĩgetha tũgathiĩ na tũhũndũke na thayũ Gakinyeria ciana wĩya wa maithe mao no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa narĩ korwo Ngai wanginyeria tha ciaku tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩke ta ũrĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkarorĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo we Mwathani nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe twahoya ũgatigĩrĩra nĩ twarĩkia wega maũndũ marĩa tũgwĩka mweri-inĩ ũyũ ng'endo iria ciothe tũgũthiĩ ũtigĩrĩre nĩ twarĩkia wega tumagara na tũhũndũke twĩna ũhotani andũ a baba ũkai rĩu tũhoe nĩ tondũ kĩrĩa tũkohora gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ kĩohore kĩrĩa tũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ kĩohe
tuohe mitino tuohorithie irathimo tuohe ikuo tuohorithie gutura ni tondu ciugo icio mwathani witũ nĩ oigire tũngĩaria hinya wa nĩmĩ citũ wĩ hinya oguo tũiga nĩ tũkumana na tũhũndũke ciugo icio twĩkĩrĩrwo hinya tu nĩ mahoya nĩ tondũ Ngai witũ ena ũma na ciugo ciake ndarĩ aria kiugo na kĩmwe na akauga atĩ no areke kĩhũndũke oro ũguo tũhũ gĩtahingĩtie maũndũ marĩa wendete mahingio nĩ kiugo ta kĩu. Gakinyeria ciana wĩya wa maithe mao no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa narĩ korwo Ngai wa andũ a baba rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtana na igũrũ twĩre mwathani atũnyite guoko atũtongoria maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka nĩ tondũ ũcio nĩguo muoroto wa mũthenya wa ũmũthĩ tutherithie thabarĩ iria ciothe tũgũkorwo tũgĩthiĩ Ngai witũ tũgitĩre twanaigua andũ marĩte twanaigua andũ mahũthĩrĩte indo ikamathũkĩra twanaigua bamĩrĩ ng'ima ĩninĩtwo nĩ ũndũ wa indo iria marahũthĩra na mũciĩ Ngai witũ tũgitĩre maũndũ-inĩ macio mothe mambura-inĩ maya magũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia rekei tũhoe nĩ tondũ ũguo nĩguo mwathani ekwenda. Ngai witũ Ngai wa maithe maitũ we warĩ kuo na wĩkuo na nĩ ũgũtũũra tene na tene nĩ twagũcokeria ngatho o mbere nĩ tondũ nĩ wonete nĩ wega tũkorwo tũrĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa marĩ muoyo twagũtĩĩa na twagoca rĩĩtwa rĩaku mwathani witũ nĩ tondũ nĩ tũkũranĩte nĩ kũrĩ na andũ aingĩ twambanĩrĩirie nao mwaka ũyũ na mationete ndithemba ithuĩ ti ũthingu ti gũthera ti gũthakara Ngai witũ nĩwe tũiguĩrĩire tha rĩĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũra tene na tene wĩ Ngai wa ma gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe ũngĩkorwo tũtaragĩra maũthingu maitũ mwathani korwo roraga ciĩko iria twĩkaga mwathani ndũngĩtũtũirie nĩ tondũ twanetukania twaneka maũndũ magakũrakaria twaneka maũndũ Ngai witũ wĩ kũu gwaku igũrũ ũkona tũrĩ andũ ameneku no nĩ tondũ wa tha ciaku ndũrĩ watũnina rĩĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho ũkoretwo tũnyitĩte guoko mĩtũrĩre itũ mwaka-inĩ ũcio no ĩkinyaga handũ ĩkaritũha no nĩwe wambatanagia na ithuĩ marima marĩa manenjwo Ngai witũ nĩwe tũthikagĩra gũtirĩ ona rĩmwe rĩa na tũng'ũria rĩĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho ti mbĩrĩra ciganĩtie andũ mwathani ti nda cia mbĩrĩra Ngai witũ citangĩtũkuĩte nĩwe tũnyitĩte guoko rĩĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho kiugo gĩaku kĩaria Ngai witũ watwĩra nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra watwĩra nĩ ũrĩtũnyitaga mwathani witũ na nĩ ũrĩtũtongoragia ũguo nĩguo tuoka gũkũhoya kwanagĩa na maroho ma nduma-inĩ Ngai witũ manakua andũ aku twanaigua mĩtino ĩgĩkĩka bũrũri-inĩ witũ twanaigua andũ moimagarĩte mũciĩ mũgima ũgathirĩra bara twanacemania na andũ makomete bara-inĩ me marurumba mwathani moimĩte gũkũngũĩra thigũkũ watwĩrire ciugo iria ciothe tũrĩaragia mũrĩithi mwega nĩ ũrĩcihingagia na nĩmĩ citũ ciĩna hinya wa gũtwathĩrĩria muoyo ona gũtũũra ithuĩ tuoka kũrathĩra mweri ũyũ ndũkahanane na mĩeri ĩrĩa ĩngĩ thakame ĩrĩa yanaitĩka ũmĩkinyie mũico mĩtino ĩrĩa yanoneka mwathani ndũkanareke yoneke rĩngĩ ithuĩ reke tu tũhũndũke twathiĩ tũhũndũke na thayũ twathiĩ mwathani ũtũhe thabarĩ njega ũreke kĩrĩa gĩothe tũkũhũthĩra gĩtwagĩrĩre ndũkanareke tũthirĩre maũndũ-inĩ ta macio reke thabarĩ iria ciothe igũthio bũrũri-inĩ ũyũ witũ ona nja wa bũrũri ituĩke no thabarĩ iria ciathĩrĩirio nĩwe ndũkareke thakame citũ citĩke bara ndũkareke Ngai witũ tũgathirĩra bara ndũkareke mwathani witũ tũthire matukũ maitũ matakinyĩte reke ithuĩ tũrere mwathani witũ reke ithuĩ twathiĩ mwathani tũhũndũke na ũhotani kwĩ maroho ma rĩera-inĩ macerangaga na matiendaga andũ aku mena thayũ we ũtũrutĩte Januari ũgatũkinyia haha tũkinyĩte nĩwe twĩhokeire mĩtũrĩre itũ ona kumagara tũkumagara tũthiĩ tũikaranie na bamĩrĩ citũ ona tũhũndũke na ũhotani mwathani ndũkareke tũthiranĩre na maũndũ marĩa mangĩ ithuĩ tũreke twĩtũrĩre nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno kwĩna angĩ marigĩtwo ndithembe akinyĩte marĩ nakĩ ndagũthaitha we ũtũmaga ũteithio wĩtĩkĩre gũtũtũmĩra ũteithio nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũkinyĩtie ho
no na thengia yoguo no tugubatarite muno ndukareke tucambithie ritwa riaku ndukareke tuconorithie ritwa riaku maundu manekeka mwathani witu tukauma nja wega waku ona kuria guothe tungithie twetukanie kuria guothe mwathani tungika maundu makurakarie ndaguthaitha wiko gwaku iguru witikire gutucokia gwaku mwathani wihuritwo ni tha ndukana tutue tume kanua-ini gaku ndukana tuthengerie roho waku mutheru ndukana tuingata tume hariwe mwathani ona ndukana riganirwo ni mihitwa iria wanatwirira turo tunyitite ni tondu turi ciana ciaku na wandu aria mari na mabataro mwanya mwanya muthithi mwega aria othe Ngai witu makuhoete na njira ino kana iria ingi witikire gucamania na mabataro mao ithuothe twiri umba riaku turi wira wa moko maku aria othe mwathani mandikite SMS gwa 22989 mwathani witu itikira gucithoma ariwe ingeria o mundu ibatara kuringana na uria wihuritwo ni tha ni tondu wi wa ma na wi wa gwekirirwo muno o wega-ini waku na wa murugu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithuothe tuge amen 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 ithuĩ nĩ tũkarĩkia wega nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩ mwathani ithuĩ nĩ tũkarĩkia wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũtũnyita guoko gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũka ũtũgĩtĩre hinya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũka ũtũhotererie gũtirĩ mũtino ũgũkua mĩoyo itũ gũtirĩ kĩndũ gĩkũhũthĩka kũrĩa guothe tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia gũgũkorwo gũgĩtũthũkĩria mĩtũrĩre itũ ithuĩ tũgũthiĩ tũhũndũke na ũhotani arĩ korwo Ngai nĩ waigua ihoya rĩu tondũ nĩ tũĩ nĩ waigua na arĩ korwo nĩ ũkũrĩhingia ithuĩ tũthiĩ tũhũndũke na ũhotani tũcemanie na bamĩrĩ citũ tũkenanĩre ndũkareke tũkaga kũhũndũka na ũhotani mwaka ũcio nĩ wathira rũrũ rwĩtagwo mwaka ũcio ndinathinĩkana nĩ rwa tata esi wa wiri mwaka ucio ni wathira ona korwo ni ndagerera maruo na ndi harĩ ha 22989 nĩ ndona mũndũ ũroria twathoma Isaia 41 verse 10 mũndũ gwĩtwo mwarimũ Mũigai wa Mwangi nĩ ndona kuma Sipiri nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku na Wangarĩ wa Kamuru aiga nĩ arathimwo mũno nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona mũndũ gwĩtwo Tabitabis kuma kũrĩa Gulf na Risco mũrata wakwa mũno ndakuona na Ngigĩ wa Solai nĩ ndakuona Kwenya Kayo Keyowa Ngigĩ wa Solai nĩ ndakuona nawe mwaka-inĩ ũcio makunyanĩra ona mũndũ gwĩtwo Jose nĩ ndageithĩka sana wĩ mwena wa Kamuru Magi nĩ ndakuona Magi Shamik ona mũndũ gwĩtwo Kagema nĩ ndakuona
tiga nĩ Ngai ũrarĩ hamwe na ithuĩ, tiga Ngai aratũnyitĩrĩire marua marĩa tũgereire mwaka ũcio. Angĩ aitũ matinaũkenerera, angĩ aitũ matinatwarithio wega nĩ mwaka ũcio, angĩ aitũ na mangĩrwo matare maũndũ marĩa mekĩrwo, maũndũ marĩa mahingia, angĩ no mage ona wa gũtara, tiga gũtũra muoyo. Mwaka ũcio nĩ tũngĩathinĩkana, tiga nĩ Ngai tu ũrarĩ hamwe na ithuĩ, tiga nĩ Ngai ũkoretwo tũnyitĩrĩire marua mangĩ twanagerera, tũtihangĩtio, twambatĩte irema cia mũtũrĩre, twagĩte mawĩra, angĩ nĩ mararagĩra, no Ngai witũ no areka tuone kĩrĩkĩrĩro kĩaguo. Ũcio nĩ mũigani wa kũmwĩra nĩ wega. Onokorwo no twagerera maũndũ maritũ, onokorwo no twagerera mĩnyamaro mĩnene, onokorwo ngoro citũ no ciainama, kwĩna andũ mataratara ũndũ ona ũmwe mwega monete, tiga o ga gũtũra muoyo. Andũ arĩa angĩ mũndũ eraga nĩ arata, angĩ mũndũ eraga nĩ andũ arĩa memũkuhĩrĩirie mũno, angĩ mũndũ ageciria aya nĩo ingĩhe thiri ciakwa, nĩ matũtigĩte, manatũthinĩkania, maratũthekereire mwaka ũcio wothe, angĩ maronire ta tũkũgwa tũriganĩre, nĩ makĩmenya ũmũthĩ nĩ tuona Dithemba, na Ngai witũ nĩ ekũreka tũrĩkie wega, na Ngai witũ nĩ ekũreka ona tũkona Januari, na mĩaka ĩngĩ mĩingĩ nĩ tũkũrera na tũiganithie ciana, ithuĩ tũtirĩ ruo tũkuona. Mwaka-inĩ ũcio makunyanĩra, mwaka-inĩ ũcio makunyanĩra, tiga Ngai ũrarĩ na niĩ, tiga Ngai ũranyitĩrĩire maruo marĩa niĩ ngereire, mwaka ũcio nĩ ingĩathinĩkana, mwaka ũcio nĩ ingĩathinĩkana, rĩrĩa ndarĩraga nĩ ruo, ngĩũria mwaka ũcio karĩka atĩa, Ngai wakwa nĩ wanjiguire, ndũnareka thinĩkane, ndũnareka thinĩkane, tiga Ngai ũrarĩ na niĩ, tiga Ngai ũranyitĩrĩire maruo marĩa niĩ ngereire, mwaka ũcio nĩ ingĩathinĩkana, mwaka ũcio nĩ ingĩathinĩkana. Mũndũ gwĩtwo track Don nĩ ndakuona, John Kabuki nĩ ndakuona, na nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Kimwa Ndawa Marigiti ona akĩageithĩke sana. Ona mũndũ gwĩtwo CPA Mĩano mũrata wakwa mũno nĩ ageithĩke sana. Ũguo nĩguo tũrarĩkĩrĩria gĩthaa gĩa kũrikĩria kĩroho. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonde, handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Joy wa Macharia, nĩ njũĩ nĩ gũkinya marakinya mena Jomo wa Nyathĩra nĩ ũndũ wa kũihũria. Mwaka ũcio nĩ wathira, ona korwo nĩ ndagerera maruo na mathĩna maingĩ, mwaka ũcio ndinathinĩkana, mwaka ũcio ndinathinĩkana, tiga Ngai ũrarĩ na niĩ, tiga Ngai ũranyitĩrĩire maruo marĩa niĩ ngereire, mwaka ũcio nĩ ingĩathinĩkana, mwaka ũcio nĩ ingĩathinĩkana. Rĩu tũkwamba kũnyita mũndũ gwĩtwo Jomo wa Nyathĩra
ugeni ni ndo wa tabarira yako ihuria. How are you my brother? How are you daddy? I'm very fine. Mwathani agocwo. Amen. Anenehe. Amen. Ame ukoragwo na visita 800. Riu thaa ici ndiramenya wikarire mwena uriku. Riu ri ndijikarire handu-ini ha muturi wa muiro. Twakorwo tukira mwathani atutongorie mweri-ini uyu. Ni tondu no amenya ni gukorwo na mitino mingi. Na ni gukorwo na maundu maritu muno. I tell you. Riu nigetha Ngai witu akorwo akigitira andu ake. Tuthie na tuhunduke turi agima. Na tukiria giothe tukuhuthira micii tondu na andu manari indo ikamathukira. Ukaigua family ngima ni atoro thibitari. Inye ni murumo atukanirwo guo. Acha. Ithi tutie twekora handu ta hau ati ha ukorwo ati ni twari indo cia tuthukira Ngai witu ne koragwo tugitirite mwena witu na twakihoya Mwathani agitire andu othe. Amen. Ona kwanyu kugitirwo. Amen. Ni turabatarana muno ithe tiguo thiini wa mwaka uyu ngiukite. Mwaka uyu ngiukite tuo ndu memenyerere twina mathire turariha twina maundu matukurire maitho barabatara eke thire wokanira na kuria na be ata kuria uhuruke na ndurikitie kuri hathiri ti uranjira gogoira thabari no turaumirania imwe kwa imwe nginya muthia utiri mundu raumira stage thiumira barabara tutigera wa China ino ngari yakuire irima utire kuiga the express ona kuma na irima tukinye okarima tukagwa gutire gukua hakuna anaona mogati mariku we katana na kifo kinya turi athire kinya turi athire aiwa korora bilioni cigana o muthenya imagine bilioni icio ithatu ucoke mundu ungiethia kwe tutarikitie gucireha turomaniriria sisi wenyewe kwa wenyewe. Karibu sana, asante sana. ukawikire jingo yako uria kwa mohoro ikira tu awa top hau ndio ikagirirwo ku etha kiri o hari ogwethera wikire tu akiria dirame agora aza hau ha Jigos Road Jigos Road haya no de go for the Christmas Dina fantasia ya Christmas ya fata Christmas to asoka tureherwo ciari kiamenya thiguko ya thirari tukarigwa no ni ugo ari ni ugo afu no ka ukarudi ugatire we kide wewe to generic mana makinyete madhani makinyete akigwa ri nkanira ngakira muno uganira reke tukire muno ni agutuhuthia ha bas kiuge riu ni thaa 8 cia mahinda ma guthomerwo mohoro na njira nguhi ni mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio kurathi mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro miaraho thaa 8 cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo riri bururi uri haririria ni undu wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 muingi ni wikireire nganja murutire wa wira wa kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC Kenya maroiga kamiti iyo ndigathikite mitaratara miega ya guthomithia muingi bata wa kwiyandikithia tariki ya kura ona thengia wa gukorwo igitindikiriria andu ethi metikire kwiyandikithia ni mwandiki witũ Patrick Njoroge uri na uhoro uyu makiria. Thutha wa kamete ya ithurano na mihaka IEBC gutabania ithurano nini icigo mbunge itiganite guku bururi-ini muingi uruga IEBC ndiarĩire mitaratara ya kuigana ya kwandikithia aikia a kura eru ona thengia wa guthing'ĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia. The IEBC has failed terribly in this way. Look at the by-election that has happened. Civic education. Unakuja unaanza kumweka hapo unasema Gen Z hawajachukua kura. Kuna kitu inaitwa
access to information. Niko very sure this was how IEBC failed for hizi by election. No Gen Z hata alikuwa anajua kura inashitiwa pale. Marauga kamete ya IEBC ikoretwo igiteaneria mawatho maria mendekithitio ni gatiba megimaine na ithurano, undu uria urituhagia ithurano guku bururi-ini. IEBC ni IEBC hizo. Sababu gani nasema? Because its definition unaweza tafuta na ukose. Those words independent election and boundary hizo hazifuatwi. Kama kunaye wenye walikuwa Kenya hii 2002 election wakapiga kura wakasema hiyo kura that election was free and fair, well and good. Wakakuja wakapiga kura 2007 wakasema ni free and fair, well and good. 2013 free and fair, well and good. 2017 free and fair, well and good. 2022 free and fair, well and good. Even 2027 will be free and fair, whichever side it will take. Mathiete na mbere na kuga ona thengia wa andu aria mena wigiririki wa kurutira muingi wira kwiyumiria kuhuranira iturwa cia utongoria macokaga kuimwa mieke iyo kugerera ungumania uria utabanagio ithurano-ini. Hiyo ndio shida tuko nayo hapa, kwa sababu wale watu ambao wako na uongozi hawaruhusiwi kukua, sababu wanaangalia kwamba leo hii mzee amehitimu kuongoza, umefanya kazi na serikali, rekodi yako iko sawa na kila kitu iko sawa, lakini kwa sababu hauna karatasi ya wakili, sasa unaambiwa uwezi ongoza, na watu wengi wanataka uwaongoze sababu wakati ulikuwa huko ulifanya shughuli na ikafanyika. So I think IEBC vile ndugu yangu alisema ni ile kuna tofauti, sababu ni trend yenye tayari ilishafanywa. Ona kuri uguo mbeo njothe ni moretio bururi na ahuri biashara magitara hadhara. The only thing yenye hiko ni kiungana na huyu mbunge ni ya kwamba Kenya tukoe watulivu. Tukiingia kwa neno ya maandamano ya unnecessary maandamano, tukiingia kwa unnecessary maandamano, we are going to kill our generation kule mbele kwa njia mingi zaidi. Gerifotera mucie wotuginota na Inoro FM kuma kaunti-ini ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Patrick Njoroge. Tuthie kuria kaunti-ini ya Mombatha kuria aikari a Buxton kuria kaunti-ini ya Mombasa marenda kamiti ya kuhurana na ungumania EACC hamwe na thirikari nene kumateithia uria megucoka migunda-ini yao. Maroiga mathamirio migunda-ini iyo niguo kuhe mweke waki wa nyumba cia thirikari na magikiranira ngirimiti na thirikari waki ucio warika ni magacoka kuhunduka. Indi maroiga miaka 5 thutha wa waki ucio kurika matire metikirio macoke magikwa migunda yao ni tahirwo ni andu mari gatu thirikari ne kuma kule gicua-ini. Francis Madini aratarĩria. Aikari a Buxton kaunti-ini ya Mombatha ni matetetie ruhonge rwa kuhurana na ungumania guku bururi-ini ni rwa EACC makiuga ruhonge ruru rutikoretwo rukirũĩrĩra ihoto ciao kuma rĩrĩa mahamurithirio nyũmba-inĩ ciao. My name is Munira Ali. For years the Buxton story has been framed as a successful project in the affordable housing program, and behind that narrative is a painful truth that many would prefer to forget. Families were evicted and a public asset was transferred under circumstances that remain hidden from the people who owned it, the public. And yet the institutions that are mandated to ensure that accountability and transparency is being observed in the implementation of the affordable housing program have remained silent. Aikari aya mahamurithirio nyũmba-inĩ ciao mwena wa Buxton niguo kuheka mweke waki wa nyũmba cia raithi cia affordable kuria mathiĩte na mbere na kuga ngirimiti yao yarĩ atĩ thutha wa nyũmba ici kũrĩka nĩ makanengerwo nyũmba ici ũndũ ũrĩa maroiga ndũrĩ wahanĩka. Kwa majina naitwa Mohamed Mzee Rubea. Sasa ni miaka 5 bado tuko nje. Tuliahidiwa baada ya kuvunjwa hizi nyumba, baada ya kutolewa kinyama, matingatinga yanavunja nyumba, vyombo vikiwa ndani ya nyumba. Tukahidiwa kwa maandiko kuwa baada ya miezi 12 tutarudi. Wakatupatia 240,000. Sasa hivi hiyo 240,000 wao wanatangaza kuwa wametulipa, lakini mkataba ni kuwa walitupatia ili tukakodishe nyumba karibu na hapa kwa 20,000 kwa mwezi kwa miezi 12. 60,000 wakazichukua wakaziweka kwa account wakisema kuwa wakati tukirudi tutatop up hiyo deposit tuishi. Marathi na mbere na kuga thengia wa kurumirira makinya mothe ma kiwatho gutire ikinya ona rimwe litacukitio. Kwa majina naitwa Zena Mohamed. Sasa mimi nataka uliza hii serikali, kwa nini nyinyi Bwana Ruto nakuambia, kwa nini mnapoteza public funds zetu na economy funds zetu for sudden meetings, unnecessary meetings, and you don't implement anything in this country? Munakaa mkidanganya wananchi. Kesho kutwa kura zitasimama, you will come up to my house even if I'm living in a mad house, you will want my vote. But once you are elected, you don't know the low income people, you only look for your family matters, benefit yourselves. Andu-ini ha Inoro FM kumago ko gicua-ini kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa 8 hĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa 9
njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ